Marutato, Makiwanyoka, Takumoya Chakiro, Todosha Kera, Naire Momoka. Tikwe hangera rigita kinyamwiso Ikege timadoina Tikwe tera rigi Wemudori waimina Weri tera yaku Dosha kwetera Irutara maemaroro Wemuragiri Ragira Koroya Toragiri Marutato Makiwanyoka Takumoya Takiri Dosha Kera Naire Momoka Iheo Ikemwa Nandini Lekenge Tekenge Kamoyo Elohim Gorutita Yogana Dikane Kointirune Siafilisti Yamakemoya Koma Behera Kano Gingoma Behera Noba Muragiri Ragira Koroya Ikane Ashupone Maritato Makiwanyoka Takumoya Takiro Odirikana Dosha Kera Momoka Itakumoya Karima Iteragoya Igwandikana Romo Inyukasaruyu Igabe Kwanindo Shafwa Maria Medagati Tagemoya Kiganire Tukere Moni Wemonoki Memoragiri Ragira Koroya Toragiri Marutato Makiwanyoka Takumoya Takiri Todosha Kera Naire Momoka Atadanyeri Wegadi Wetukania Isina Mari Korea Oh Messianora Natura Diane Boga Mani Jumwe
Yeah, that's what I'm saying. It's calling me. Don't answer to us. That is how we do. It's calling me. YouTube videos are just oh yeah.
Hallelujah. No making money. Hallelujah. Tabayareta yaku. Tawashareta yaku kai. No wiki. No wiki fafa no wiki kai. Till Johanna Tower, Hona Muganyo, Hallelujah, Hallelujah. Oh, my honey, hallelujah, to you, Iga, Yatenema, Nedehi, Deharewa, Tumama, Nada Kame, Kumabari Neshaku, Ine, we are there. Nigena, Hingawagwa, Mawira, Makwamode, Matige, Igawado, Kiyoga, Kwake Nene, Kehaona Maithori, Itige, Ninawehia, Nowewi, Kiwahota, Direna, Yaikinie, Kwehoka, Motarapa, Detaga, Rugaguo, Demoho, Dodaibagia, Deome, Yanogodi, Yevima, Yakudere, Higoineo, Yamoyo, Onaya, Yahokua, Dalioka, Nadakona, Motaine, Veshira, Iga, Yatema, Nigehi, Daharewa, Iga,
Haleluya, haleluya, jina lako Bwana. Ni wewe tu unastahili sifa zote, ni wewe tu unastahili utukufu na heshima. Maana Mungu ni wewe unayetulinda, ni wewe uko nasi Bwana. Mioyo yetu ni wewe unayelinda, afya yetu ni wewe unayetulinda Bwana. Tunakuinua, tunakusifu tukisema ya kwamba bado unastahili sifa, bado unastahili ushukuru Bwana, bado unastahili utukufu Bwana, maana bado unastahili heshima zote Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe. Toka Bwana ani ojiwereda ogesherera aria akedaya do kahetoke do kahetoke wala ani ojiwereda ogeshereraria agedahoya do kahetoke Jesus, dahoya ujiwere da ogeshereraria agedahoya do kahetoke do kahetoke wala vani ojiwereda ogeshereraria agedahoya do kahetoke Adan Nyohuroka Dore Tiedodo Ikete Deibia Wetekia Jesu tahoya uji wereza ogeserera aria hagetahoya do kahe deho ketewegawa haku nyonyo haku honya irodagoroya aqua na honoke Jesus dahoya ujiwere vam ogeseraria agedahoya do kahe Ewe gebi magyata
Goraine aqua dire na oge goku no kana matwine Yesu daoya uji gwere van oge serena aria ake daoya do kahetu Jes dahoya uji gwere va oge serena aria age dahoya do kahe token Nitabibu wakaribu tabibu wa ajabu kwa weneku Nitabibu wakaribu tabibu wa ajabu na wema za daima ni dawa yake njema imeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake Yesu hatufai kuwa hai wala hatutumai ila yeye kweli ndiye atupumzishaye imeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake Yesu dhambi pia na hatia ametuchukulia twendeni na amani hata kwake mbinguni imeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake Yesu uliona damu jina la Yesu Kristo Bwana yuna sifa kwenye kufa asishinde na kufa imeni
Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume. Wanawake na wasije kusifu jina lake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake. Ati kweli imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Pekee limetukuka jina lake Yesu. Pekee limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Haleluya Bwana, jina lako twalisifu, jina lako Yawe, twalinua jina lako Bwana. Oh, jina lako limetukuka Bwana. Oh, twaimba na malaika tukisema wastahili. Twaimba na maserafi tukisema ni wewe tu. Tukisema wewe ni mtakatifu wa watakatifu Bwana. Oh, twalindua jina lako Yawe, twalisifu jina lako. Uwe nasi siku ya leo Bwana, uwe nasi hata katika ibada hii Bwana. Uwe nasi tunapoinua jina lako, uwe nasi tunapokuabudu Bwana, maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana Yawe. Takutuma Bwana kwa nchi zote duniani, uwe ni wewe tu Bwana. Pekee limetukuka jina lake Yesu. Ati pekee limetukuka jina lake Yesu. Ati pekee limetukuka jina lake Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Watu ni mwema. Yatigwirigenda Bwana asifiwe. Ni kumwe mwega thietuhe nigetha tugomane mitambo-ini ino ni tondu wa maundu maria matukoretwo twita aikaria muhuro wa riua. Andu othe ni mahingiriirio matirathie kundu, na ndiragocanga ni tondu maundu macio mothe mekikaga ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Ngai.
na maita mani kuda tu soki ngatho nĩ tondũ wa andũ othe marogete in kana maingĩte mũtambo-inĩ, na nĩ gũcokereria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya na nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere tũgoce Ngai na tũhoe. Nĩ tũkũgoca Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrĩra na maitho maku marĩ tha, tũkoimagara na tũgacoka tugatukana na andũ angĩ arwaru na andũ angĩ magĩtũgera ngero na gũtirĩ ũgwati ũtũkorete nĩ tondũ nĩ tũgirĩte Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũhete thayũ, ũgatũhe irio cia kũrĩa, ũgatũhe indo ciothe njega nĩ tondũ nĩ ũtwendete na twĩ ciana ciaku Ngai. Ti tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aku o kũrĩa guothe marĩ Ngai, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wao. Makĩria arĩa Mwathani tũnyitanagĩra nao mĩtambo-inĩ, ona arĩa tũgwatanagia nao kũrĩa tũcemanagia gũkũgoca, nĩ tũragoca nĩ tondũ wao Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũcemania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo Mwathani tũhotithĩtie Jehova, nĩ wega nĩ tondũ wa ona arĩa matũroraga maũndũ-inĩ ma kĩroho ona ma thirikari-inĩ Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmahe ũũgĩ ona makĩria mahinda marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩterera na kwĩrĩgĩrĩra atĩ mahinda marĩa mothe tũgũkorwo twĩka maũndũ marĩa mothe twathiĩ twĩke nĩ tũkũmenya kũringana na ũrĩa ũngĩenda twĩke Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya, tũgĩthiĩ na mbere na kũgayana, nĩ tũngĩhoya Ngai mwega ũngĩtuĩka wa gũtũtongoria. Rathima o ũmwe witũ, ona ningĩ Mwathani maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte twagĩrĩirwo gwĩka mbere yaku Ngai, ũngĩtuĩka wa gũtũkirĩra ona gũtuohera nĩgetha Mwathani tũkĩrũgama na mbere yaku Ngai, tũngĩonoka Mwathani tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai. Reke magongona maitũ magĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona Mwathani mangĩkorwo mena mathĩna na angĩ mangĩkorwo nĩ arwaru, ona angĩ matingĩhota kũingĩra mĩtambo-inĩ ta ĩno Ngai, ũngĩmaririkana na ũmarathime na ũharũrũke ũcemanie na o ũmwe wao na mabataro mothe mao. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya tũtongorie na ũtwĩke wega, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhonokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo. Nĩ twenda kuuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo mũkĩhoya. Maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩgetha Mwathani eyonanie, na mahinda marĩa ndĩrecirĩgia ũhoro wa mũrimũ ũyũ tũkorete tũrĩ aikari a mũhuro wa riũa, nĩ ndĩreciragia ũrĩa tũkoragwo twĩna mĩhang'o tũkahang'a makĩria andũ arĩa maikaraga itũra rĩrĩa njikaraga rĩa Gotu. Mũndũ akaima wĩra ũyũ agathiĩ ũrĩa ũngĩ, agĩkinya mũciĩ no gwĩthamba agakoma, agokĩra tene mũno agathiĩ wĩra, ona mũndũ nderonaga nginya na kahinda ga kwĩbara kana ga kwĩrora. No Mwathani akarehe huhũkanio ingĩ ta ici ũguo nĩgetha hihi tũngĩtuĩka a kwĩrora, a gwĩcũrania, a kũrora maũndũ maya mothe Mwathani atwĩkĩire nĩgetha tũkonaga ti tondũ nĩ hinya wake tu, no ti tondũ wa ũũgĩ, no ti tondũ nĩ tũkoragwo na hinya, no ti tondũ nĩ tũkoragwo na connection, no twĩho na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ tondũ wa wega tu wake. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ wega tũgakorwo tũgĩikara thĩ na tũkũrie Ngai. Mwathani tũhe ũguũrio tũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Ira nĩ ndathomaga ngathĩti ngona bũrũri wa India kũrĩa gwĩtagwo New Delhi nĩ kũrahingirwo na gũkorwo na andũ makĩria milioni 20 na andũ nĩ mainũka kwao mĩciĩ. Rĩu gũtirĩ reri irathiĩ na mbere, mĩgithi nĩ mĩhinge kana nĩ hinge, ona ndege itirathiĩ, na kũratuĩka andũ makĩria milioni 5 nĩ maracoka icagi ciao na maracoka magũrũ. Nĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga makĩigana atĩ tũratuĩka itũra rĩu rĩ no tũgũkua, okorwo tũtigũkorirwo nĩ mũrimũ, tũgũkua nĩ ng'aragu kana tũkue nĩ kĩndũ kĩngĩ. Kuo reke twete tume kũu, hihi ingĩhota gũtũiguĩra tha, atũhe irio na atũherie mũrimũ. Ũkona harĩa tũkinyĩte nĩ handũ andũ matarĩ meciria no tũkinye, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio, tondũ gũtirĩ ũndũ watũkora twĩ ta aikari a mũhuro ũyũ wa riũa kana twĩ ta etigĩri Ngai atetĩkĩrĩtie. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ maũndũ maya mothe kana nĩ andũ mathondekire kana ũthugundĩtwo nĩ andũ. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai e gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, na wona arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe areka, rĩtwa rĩake no rĩgũtuĩka rĩa kwĩgocithia. Na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe maikari marogete
Neko mwira na demuririkanie twihoke tu Ngai. Hero ebolo korwo imabuku-inĩ nuga ati itikia Ngai utigane na thina. Ati wetikia Ngai ni gutigana na thina. Na nere kunagia maundu mega na nere kuheragia maundu maria mothe moru. Ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai. Witikie Ngai no mwihoke we. Witikie Ngai no hunjie andu aria angi. Aria othe matoi maigue mugambo, maigue na megue mugambo waku. Umamenyithie horo mwega wa Mwathani nigetha maime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai na nĩ ũrĩmenyaga na wona wetĩkia Ngai nĩ ũkahonoka. Othe makuĩte nĩ makariũka na ũrĩa ũgwĩte nĩ akarũgama. Ĩtĩkia Ngai nĩ ũtheri waku. Ĩtĩkĩra woe njĩra kana ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ ũhotete maũndũ mothe ma thĩ ũkahurũka hamwe na Jesu. Ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Nĩ wega twĩhoke Ngai ona mahinda maya ma maũndũ ma mĩrimũ ĩrĩa tũkorete, angĩ makarũgamio mawĩra, angĩ nĩ nyũmba maraingatwo, angĩ marerwo, angĩ nĩ maretigĩra ona gũthiĩ nginya ona nduka kũgũra kĩndũ tondũ nĩ maretigĩra hihi mahota kũnyitĩrĩra handũ he kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ mũrwaru, na andũ makagĩa na guoya mũnene mũno. Na maũndũ macio nĩ maya mothe tũrathiĩ tũkĩonaga nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa Ngai. Atĩ matukũ makuhĩrĩria ma Jesu gũcoka, maũndũ maya nĩ makoneka. Atĩ andũ nĩ makaihũrwo nĩ guoya, guoya ta ũrĩa tũkoete mahinda maya. Andũ makagĩa na guoya ũtarĩ wonekana. Andũ matiramenya kana megũkua marĩ othe, kana mũndũ egũkua iki atige ciana, kana ciana cigũkua cimũtige, kana mũtumia akua atige mũthuri, kana mũthuri akua atige atumia. No reke ndĩmwe andũ a Ngai, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ kana nĩ gũtũra muoyo kana nĩ gũkua, rĩtwa rĩa Mwathani no rĩkorwo rĩkĩgocwo. Reke twĩtĩkie Ngai atĩ maũndũ mothe Ngai areka nĩ mega na nĩ magũtũra hĩndĩ ciothe tene na tene. Once again nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni Ebenezer Grace Worship Center gĩthomo ya Gĩkũyũ, na tũtongoragio nĩ Wakatia hamwe na atungatĩri tũkoragwo nao gũkũ. Karibuni sana na nĩ ngũria Wakatia harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria, ũngĩtuĩka tũgĩkũhe ndagĩka cigana ũna nĩgetha ũtwarĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Na ũngĩkorwo nĩ wĩna thimũ yaku ũhutie star ũcoke ũhutie 6 nĩgetha tũkũigue. Wakatia angĩkorwo nĩ ũraigua ũhutie kanyamũ karĩa kahana ta njata, no ũhutie 6. Okay. Kuna kata tũtiraiguana koguo nĩ tũkũroka Ngai nĩ gũtũteithia. Mahinda maya nĩ mangĩ tũkwĩra Ngai atũteithie na tũnyite na guoko, tondũ wandĩti tũkorete twĩ ta aikari a bũrũri ũyũ na aikari a thĩ, twĩre Ngai tũnyite na guoko tũikarage nake. He rwĩmbo nyendete, thutha wa ũnyite na guoko njikarage hamwe nawe, na Ngai akũnyitĩte guoko ndũngĩgwa. Andũ arĩa manakorwo manaikara icagi-inĩ makagera kũndũ tũcĩra twĩho twakorwo twa mĩgũnda-inĩ, andũ nĩ mathiaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura magaterera kana magatenderu kana makagwa. No nyitĩtwo nĩ mũndũ, okorwo nĩ kana kanyitĩtwo nĩ mũndũ mũgima, ona kangĩterera kana gatenderũke kanyitĩtwo nĩ mũndũ wĩna hinya gatingĩgwa. Noguo nĩguo ndĩrenda tũhoe na twĩtĩkie Ngai atĩ ona kwĩna ũtenderũ ũyũ mũnene tũkorete tũtikũgwa tondũ tũnyitĩte na guoko. Na nĩ ngũina rwĩmbo rũu na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie
kuotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa ndĩngĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa andũ matangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe mwathani nĩnjũĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ũgatwara andũ aku igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩago ya thĩ ĩno nĩguo hotage gwĩthagathagha mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa andũ matangĩnyona na ũru no ũhithe ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaimbĩria na moko merĩ ahurũkie moko-inĩ wake mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa andũ matangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Thank you. Nĩtũroneka nĩtũbumithĩtwo ithuothe nĩ tondũ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũrogi-inĩ andũ aingĩ amwe nĩmathiaga mageke makorwo me handũ makarehe inegene rĩingĩ koguo administrator nĩathire amute nĩguo ona ũngĩaria ingĩkũigua no nĩ wega na twacokia ngatho nĩ tondũ wa acio othe maingĩrĩte mũtambo-inĩ rĩrĩa mũrathime na mũike wega nĩ tondũ nĩgũcemania tũcemanĩtie nyũmba-inĩ ya Ngai o harĩa ũrĩ kana wĩ mũciĩ kana wĩ waku nja kana wĩ wĩra-inĩ kana wĩ mũtoka-inĩ kana ũrathiĩ na magũrũ kana ũrathiĩ na mũtoka kana wĩ ngari-inĩ nĩtũretĩkia atĩ Ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ atwĩraga hĩndĩ erĩ kana atatũ macemania no tũcemanie thimũ-inĩ no tũcemanie handũ hamwe physical ũmwe tũmenyaga atĩ Ngai nĩarekagĩrĩria roho wake akorwo hau nĩgetha arekererie kĩrathimo gĩake na arĩrie andũ ake tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ angĩthiĩ onganie andũ ake kana marehe hamwe atarĩ na ũndũ arenda kũmera no akoragwo na gĩtũmi kĩega gĩa gũcokanĩrĩria andũ na nĩakoragwo na ndũmĩrĩri no yume kwĩ mũhunjia ndũmĩrĩri no yume kũrĩ mũndũ ũratongoria gĩthomo no yume kwĩ rwĩmbo-inĩ no yume kwĩ mũndũ ũraruta ũira kana mũndũ ũngĩ kana ũndũ ũngĩ wĩkĩka gatagatĩ-inĩ Ngai ekaga maũndũ ma kũgegania ũguo rekei tũhingũre matũ maitũ nĩgetha tũmenye na tũigue ũrĩa mwathani areka nĩgetha mwathani anjie gwĩka maũndũ marĩa areka tũgoce rĩtwa rĩake koguo nĩtũgoca Ngai ona mahinda maya nĩ tondũ wa ũgwĩkĩte maũndũ ngĩkwenda kũmũririkania nĩ atĩ ndĩrĩ kanitha-inĩ gũkũ Perry Hall Maryland na no tũrathiĩ na mbere na kũgoca Ngai na maũndũ mothe ma kanitha no mathiĩ na mbere no mĩcemanio ya kiumia ĩtarakorwo kuo nĩ tondũ wa watho ũrĩa hĩtũkĩtio nĩ thirikari
gutirendo ku andu makire 10 macemanie ni tondu wa murimure wiku kugo andu maikome makire 10 no manyito na maturo faini kulingana na gavana witu uria oigite na ithuĩ tũrĩ mwathani tũtetirwo nĩgetha tũtuĩke a kuna watho no twetirwo muoyo na tũkĩrwo na kana tũgĩathwo tũrũmagĩrĩre watho na nĩ tondũ wa wĩhokeku witũ na wathĩki witũ nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩonanĩria mũhiano mwega kuo nĩ wega tũkorwo twĩna mũhiano mwega kũrĩ andũ arĩa maratũcũthĩrĩria na arĩa menja ya kanitha koguo ndũrĩ gũkũ kanitha-inĩ twĩ andũ tana ũguo na nĩ twacokeria ngatho nĩ tondũ wao acio mahotire gũka acio nĩ mũciĩ mũigũ mũiganĩire nĩ njũĩ nĩ ũtũhingũrĩra mahinda na nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania ithuothe hamwe nĩ mahinda ma mũhoti gũgĩkorwo Ngai nĩ akũmenyereire Ngai nĩ akũigĩte wega Ngai nĩ akũhonetie Ngai nĩ arekete ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku mwĩre thengio na thengio ĩrĩa ũngĩmwĩra nĩ kũmũgoca ona kũheana kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha ũrute wĩra wa Ngai ithuĩ nĩ twendaga kũririkania atĩ andũ arĩa othe makoragwo ngwatanĩro ĩno itũ atĩ tũkoragwo stewards kana aramati a wĩra wa Ngai koguo na kĩrĩa mũndũ angĩheana wĩra-inĩ wa Ngai ti gitũ kana ti kĩa mũtungatĩri wĩra wake nĩ kũramata akonereria kĩndũ kĩu wĩra-inĩ ũrĩa gĩathĩrĩirio no ti gũkĩhũthĩra kũringana na ũrĩa we angĩenda koguo nĩ wega tũkahũragĩra na arĩa maroraga wĩra wa Ngai na arĩa maũtungataga nĩgetha ngĩkamaheaga ũgĩ o mũthenya nĩgetha makĩrutithia wĩra iria ciaheanwo nĩ ndungata cia Ngai magacirutithagia wĩra na njĩra ya kũinaina makĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakaheana wĩra ũrĩa arutaga mbere ya Ngai na mũndũ o wothe nĩ akorio wĩra ũrĩa anaruta wĩ mwega kana wĩ mũũru kwa mahinda maya Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ nĩ akũhete wĩra ũrĩa ũrarũgamio nĩ mahinda mangĩ mega ũkĩmwani thengio na wĩkĩre kĩndũ bahasha arĩa matangĩhota gũikia cash app-inĩ ya kanitha hihi andũ arĩa me mwena wa west no mwĩte Pastor Charles amwe mwena wa Towson no mwĩte Pastor Beth amwe mwena wa Essex kana Middle River no mwĩte Treasurer witũ Bwana Kairo nĩgetha mũmunengere nĩgetha indo ciothe cikinye bengi na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩrekondwo kũringana na kwagĩrĩire na nĩ cash app number ndandĩka nĩ EGW2 $ EGW2 koguo mũndũ ũngĩenda kũheana no ahũthĩre cash app ĩyo kana wĩte ũmwe wa arĩa matongoragia kanitha tũgũkuonia ũrĩa ũgwĩka koguo ĩkorwo nĩ wĩkĩtie bahasha mbeca ciaku bahasha nĩcioere no cikie kando indo rĩo na kahinda no nengere Treasurer acike bengi kana mũtungatĩri o ũrĩa wothe ũgĩkorwo hakuhĩ nake na njũgĩ nĩ ũkũrathima reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhoti Ngai rathima andũ aku mwathani na makĩheana no na kĩrĩa mwathani wake kĩaheanwo Ngai kĩrotuĩka mwathani akũrutithia wĩra waku wĩra ũrĩa ũngĩtũma ndungata na andũ aingĩ mũno matarĩ makũmenye na wona makũmenya ũgĩtuĩka wa kũgocwo igũrũ matu-inĩ Ngai arĩa othe maheana kũringana na kiugo gĩaku Ngai ũromaririkana ndũkanareke mwathani makahotwo kana makome hatĩka-ino na mangĩgakorwo me hatĩka-inĩ mwathani ũkaikũrũka ũmahatũre na mangĩkorwo mwathani mangĩgakorwo mena mũrimũ mwathani wakaharũrũka ũmahonie nĩ tondũ mwathani ũguo nĩ ugĩte atĩ rĩu nĩ igai rĩa andũ arĩa makwĩhokete reke andũ arĩa othe mwathani makwĩhokete mwathani mayonagĩra wega waku bũrũri-inĩ ũyũ warĩ marĩ muoyo na wona matũra mekaga ũguo mwathani no makona muoyo ũtagathira ĩtĩkĩra mwathani na mahinda maya tũraheana Ngai tũheane na wendo no ti tondũ wa gwĩtigĩra tondũ tũrega matwĩka maũndũ mothe na wendo tiathime ndungata ciaku icio ciheana ona hĩndĩ ici ciakinyĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai no twakũgoca tũkwambarania na tũcoke ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen twarĩkia mahinda ma twarĩkia gĩcigo gĩkĩ nĩ gwĩta Pastor Beth nĩgetha gĩtuĩka wa gũka na atũtongorie gĩcigo kĩngĩ gĩa kuuga kiugo kĩa Ngai na wona oka nĩ gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka kana ũrĩa tũgũthiĩ mũrathime na mwĩke wega karibuni
Mwathani agocwo, Mwathani aheo goci. Nĩ njũĩ tũtingĩmũigua haha, no nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũratũigua wega, na arĩa marerorera YouTube nĩ maratuona onokorwo ithuĩ tũtingĩmuona. Mwathani aheo goci. Nĩ ihinda rĩega twacemania na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ kuoya ndagĩka nyinyi cia kũhunjia nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanaigua tũhunjirie na gĩthũngũ kĩu kĩngĩ, na nĩ kwenda ona arĩa maiguaga na Gĩkũyũ nĩgetha nao makĩigue na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ angĩkorwo we nĩ waingĩra raini-inĩ na nĩ ũrenda kwaria, tondũ mũndũ ũrĩa ũrogete YouTube ũcio ndangĩtwarĩria, no ũrĩa ũrogete ini thimũ-inĩ prayer line ũcio no ahote gũtwarĩria, na ũrĩa ũngĩka kana ona ta wacuma akorwo eho kĩrĩa ngwenda eke nĩgetha tũmenye eho kĩrĩa egwĩka, no unmute thimũ yaku no ũhihinye *6 na nĩ gũkũhingũrĩra. Yakũhingũrĩra nĩ tũgũkũigua ũkĩaria, no wona waria ũigue tũtirakũigua ũmenye ndũnahingũrĩra. Ũkũhihinya *6. Acio angĩ othe ũtangĩkorwo nĩ wetwo kana wĩna ũndũ wa bata ũrenda kuga, ndũkae kũhutia ĩyo nĩ tondũ nĩ gũtũma tũigue inegene rĩrĩa tũrathura. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngwambĩrĩria, na ngĩambĩrĩria nĩ nyendete kana nĩ nyambagĩrĩria na kũina rwĩmbo, na nĩ ngũina nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Mũndũ wĩna rwĩmbo rwa kĩroho, rwĩmbo namba 397. Rũgendo rwakwa rwa mathĩna, rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rwakwa, nyũthĩrĩirio nĩ maitho maingĩ marĩa ndigĩte bũrũri ũyũ, matungagia mothiũ manyona na makanduagĩra cira, nĩ gũkorwo nĩ ndatigire gũthiaga thiritũ nao. Ndigũkũhoya ndũre thĩ ĩno kana ngũhoe ũndute thĩ, ĩndĩ maro marĩa theru nĩ ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Indo ciothe ciakwa no ciaku, na indo ciakwa ciothe no ciakwa, nĩ gũkorwo ndoimire gwaku na gũcoka ngacoka gwaku. Andũ nĩ mahingĩirwo njĩra ona matingĩrekwo mone, mategetwo na ikĩro nyingĩ na kwarĩrio na ikĩro nyingĩ. Amwe mahingĩirwo na ũtonga, na angĩ mahingĩirwo na thĩna, na arĩa macũthĩrĩirie njĩra makahingĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Na tondũ mathĩna nĩ maingĩ marĩa maigĩtwo mbere yakwa, rĩu Baba wakwa nĩ ndaiga arĩa atheru moko-inĩ maku. Nĩkĩo ndakũhoya ũmĩrĩru ũmaheage rũgendo-inĩ, tondũ matũraga na thĩna, macũthĩrĩirio nĩ thũ nyingĩ. Ndakũhoya matongoragie, no mahumbe na riri waku, na wendani na ũtheru waku, nĩcio nguo cia ũhiki waku. Matongorie na hinya waku, marĩithagie na ũũgĩ waku, nĩwe woigire ndũkamatiga. Mana ciana cia ngoriai ici ciothe ndaciga gwaku, na wahingĩria macio mothe, ndakinya igũrũ nĩngakena. Njũthĩrĩirio nĩ maitho maingĩ, matongorie na hinya waku, marĩithagie na ũũgĩ waku, nĩ woigire ndũkamatiga. Mana ciana cia ngoriai
rũgendo rwakwa rwa mathĩna ĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rwakwa njũthĩrĩirio nĩ maitho maingĩ marĩa ndigĩte bũrũri ũyũ. Haleluya. Mathĩna nĩ maingĩ mahinda marĩa twĩ bũrũri ũyũ nĩ ũndũ nĩ tũcũthĩrĩirio nĩ maitho maingĩ ona tũgacũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ, na andũ angĩ nao angĩ matũkagia mathiũ ma kuonana na ti gũtirĩ ũndũ ũmekĩte, no nĩ tondũ ndeto iria mwaragia mũtiũragia ndeto imwe. Rũgendo rũrĩa mũthiaga mũtithiaga rũgendo rũmwe, nĩ mũthiaga rũgendo rũtiganĩte, na koguo tondũ mũtithiaga rũgendo rũmwe ona kũiguithania mũtingĩiguithania wega. Na rĩu mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgatha Ngai nĩ ũndũ nĩ atwete ihinda ona rĩa kũhota gũcemania na mĩtambo. Ũndũ nĩ ũndũ tũngĩgocera Ngai nĩ tondũ korwo nĩ ihinda rĩa tene rĩ ndiũ ũrĩa tũngĩreka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩcemania na ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũririkane kwĩ hĩndĩ gũtarĩ nginya na thimũ, na rĩu korwo nĩ ihinda rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Na rĩu nĩkĩo gũkiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũtirĩ magerio manakora mũndũ wa Ngai matarĩ ma ndũire, na mangĩkona marĩa moka rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arehaga njĩra ya rĩũrĩro. Koguo rĩ Ngai agatũhe gacĩra ka rĩũrĩro atĩ ona ihinda rĩrĩa tũtangĩhota gũcemania mahinda maya ma thĩna ũyũ wĩkuo wa korona, atĩ Ngai nĩ atũhete njĩra na agatũhe andũ ogĩ mekũhota gũtũma ona no njarie na mũnyone, ona no twarie na tũiguithanie. Nĩ ngũgatha Ngai ona nĩ ciana citũ iria Ngai ahete ũgĩ atĩ nĩ mekũhota kũbanga nyamũ ĩno na tũkahota kũiguithania na tũkahota kuonana. Mwathani Jesũ witũ aroheo goci. Ngai aharagĩrĩria maũndũ mothe akĩmenyaga atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mabatara kana nĩ tũkabatara tekinoronjĩ ĩno. Mwathani Jesũ aroheo goci. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ kwenda kwaria ndagĩka nyinyi, nĩgetha thutha wa kwaria ndagĩka nyinyi njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũkũrũmĩrĩra. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkwaragia na rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩ ngũthunjagia ũhoro wa kiugo gĩkwĩragwo kũgarũrũka na kũrũmĩrĩra njĩra ya Ngai. Kũgarũrũka na kũrũmĩrĩra nyũmba ya Ngai, njĩra ya Ngai, nĩ ũndũ njĩra nĩ nyingĩ iria ithondeketwo mũhuro wa riũa. Kwĩna njĩra nyingĩ, na rĩu kiugo kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda tũthome nĩ kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Pastor ona ũngĩnengere Bibilia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, kana no ũgĩthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Mathayo 7 na tũgũthoma kamũhari ga 13 nginya 14, na twarĩkia hau tũcoke tũthome ibuku rĩa Jeremia. Mathayo 7 kamũhari 13. Tonyerai mũromo ũrĩa mũceke nĩ gũkorwo mũromo ũrĩa mwariĩ na njĩra nĩ njĩramu ĩrĩa ĩkinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra, na andũ arĩa matonyagĩra ho nĩ aingĩ. Nĩ gũkorwo mũromo nĩ mũceke na njĩra nĩ ngunderu ĩrĩa ĩkinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ atĩ mũrango nĩ mũceke ũrĩa ũthiaga muoyo-inĩ, no mũrango nĩ mwariĩ ũrĩa ũthiaga rĩũrĩro. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ mũrango ũcio mũceke rĩ ti andũ aingĩ mawonaga, no mũrango ũrĩa mwariĩ nĩ wonekaga nĩ andũ othe. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ njĩra ya ũhonokio ti njĩra hũthũ ũrĩa andũ manamĩoya, ti njĩra njeke atĩ mũndũ wothe no amĩone, ona ũrĩa wamĩona rĩ ti mũndũ wothe ũngĩmĩona ona ahote kũmĩgerera, nĩ ũndũ njĩra mahinda marĩa ĩnjariĩ no ũkue indo ciaku ciothe, ona ngari iria ciĩtagwo heavy road no ihote kũgerera kũu na itirĩ kĩndũ kĩngĩcihĩngĩca, no gacĩra kangĩkorwo nĩ gaceke ngari icio itingĩhota gũtonyera. Wona ikuku itikanĩtie mĩrigo ĩrĩa ititikanĩtie itingĩhota gũtonyera. Ta cũthĩrĩria wone ona rĩngĩ wahota gũthiĩ ona gũkũ Amerika ũgakora he barabara yerwo ngari ĩna ũritũ mũna ndĩkagerere hau, nĩ tondũ bara ĩyo ti ya kũgerwo nĩ ngari ta icio.
Oguo nĩ kuona nĩ twanona ona darasa iria tũkoragwo nacio gũkũ mũndũ warori akarega gũthoma harĩa igũrũ he rĩtwa atĩrĩrĩ atĩ ngari ĩna inji cigana ona ũraita ĩkĩgera haha makagerera na magathiĩ makamomora darasa na mageka hathara njũru mũno. Koguo njĩra ĩno njũhũthũ kana njĩra ĩno njeke ndĩngĩgererwo nĩ mũndũ ũtitikĩte maũndũ, ndĩngĩgererwo nĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ, nĩ tondũ njĩra ĩno ĩrenda ũndũ mũhũthũ mũno na njĩra ĩno ĩgeragwo na andũ kuohanĩra ona kũrekanĩra mehia. Njĩra ĩno rĩ ũngĩũka na maũndũ marĩa wĩnamo na nĩkĩo tũtangĩhota gũtitika na nĩkĩo tũtangĩhota gũtitika maũndũ marĩa tũgũcoka tũigue haha kĩanda, nĩ ũndũ maũndũ macio twatitika rĩ matingĩtũma tũhote gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩu rĩ kiugo tugire atĩrĩrĩ atĩ tũragarũrũka tũgarũrũke tũrũmĩrĩre njĩra ya Ngai, nayo njĩra ya Ngai tũigue atĩrĩrĩ atĩ nĩ njeke ona nĩ ngunderu. Na rĩu no nyende mũrwaithu itũ rĩngĩ athomere kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ibuku rĩa Jeremia 15 na kamũhari kuma 19 nginya 21. Jeremia 15 kamũhari 19. Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ no ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ nĩgetha ũrũgamaga mbere yakwa nawe ũkĩaria rĩ ũgĩkũranaga maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi waya gũtuĩka ta kanua gakwa. Andũ acio nĩ makagucĩrio nĩwe no we tiwe ũkagucĩrio nĩo. Na ha ũhoro wa andũ acio rĩ ngagũtua ta ũhithĩrĩtwo na rũthingo rwa gĩcango, nao nĩ makarũa mbara nawe no rĩrĩ matigagũtoria, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonoketie na gũteithũre, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na nĩngagũteithũra ũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na ngũkũũre ume moko-inĩ ma andũ arĩa ma itua-nda. Rĩu rĩ Jeremia tũramũigua haha akĩrĩrwo ciĩranĩro nĩ Ngai. Ũngĩthoma na hau ha kwambĩrĩria rĩ kana kamũhari ga kwambĩrĩria rĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani aroiga ũũ atĩ ona korwo Mutha na Thamweli marũgama mbere yake rĩ aroiga we ndangĩgarũra meciria make nĩgetha aiguĩre andũ aya tha. Tathoma mũhari ũtige gũtaũra na Gĩkũyũ tondũ ndiramenya ũrĩa haroiga. Ĩmwe kamũhari kemwe. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ona Mutha ona Thamweli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa ndige kũmona mathenge o gũthenga. Na rĩu Jeremia nĩ gũtũũra atũũrĩte athaithanaga nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ ũndũ wa kwĩhia, nake Ngai akamarekereria thũ. Amarekereria thũ rĩ rĩu Jeremia agagĩthaitha Ngai akera Ngai aigue tha, na Ngai nĩyo chapter ĩyo ĩ hau mbere nĩyo arathaithana. No akinya haha rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai arakarĩte akoiga ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ onakorwo mũndũ ũgwĩtwo Mutha ona Thamweli marũgama mbere yakwa niĩ ndingĩmaigua. Na rĩrĩa ndĩrathoma kĩu kĩu ndĩreyũragia atĩrĩrĩ na nĩ wanaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũkuĩte amahoere, ũrĩa ũkuĩte ũrĩa ũthiĩte to nĩathire nĩ arĩkũhoyagĩra, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ wĩigue kiugo gĩaku, nĩ wĩigue andũ arĩa me gũkũ mũhuro wa riũa arĩa kiugo gĩa Ngai kĩrauga nĩ tondũ kũu ũkiri-inĩ rĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Kũu ũkiri-inĩ rĩ ndangĩtũgũmĩrwo nĩ maũndũ ma gũka gũthaithanaga. Ona ta niĩ ingĩkua mũthĩ rĩ ndũkanjĩre gũthaithania nĩ ũndũ ndingĩgũthaithanĩrĩra. Ingĩkorwo hurũkĩte wĩra-inĩ wakwa mũritũ ũrĩa ndanaruta ingĩtwarwo nĩ Mwathani matu-inĩ njoke nduĩke wĩra ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa gũgũthaithanĩrĩra atĩ ndarũmĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtũthaithanagĩrĩra tiga Jesũ Kristo.
Jesu Kristo no arogamite gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtĩ-inĩ kĩu guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Hau nĩ kũigua ndĩraigua reke ndĩmwĩre nĩ ndĩrathomaga na ndĩrakenio nĩ handũ hau nĩ tũrona haiya rĩngĩ na rĩngĩ twahota gũtũra twĩraga andũ matũhoere na kumbe ona matiragĩtũhoera. Tũrũgame twĩthaithanĩrĩre. Rĩu rĩ Jeremia nĩ atũrĩte na wĩra mũritũ mũno wa gũtũra athaithanagĩrĩra andũ na Ngai nĩ oiga ndekũigua. Na rĩu nake nĩ ũndũ Jeremia atũrĩte ahunjagia kĩhunjio gĩtarendwo nĩ andũ othe. Ahunjagia kĩhunjio andũ makamũrakarĩra na nĩ tũkũmenya ũndũ ũcio no ta matukũ tũrĩ. Nĩ ũndũ matukũ tũrĩ ũngĩkorwo ũhunjagia kiugo ũtarera andũ nĩ megũtonga, ũtarera andũ nĩ megũthiĩ wega, ũtarera andũ nĩ mekũhona, we gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda. Na rĩu Jeremia gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa ahunjagia. Kĩhunjio gĩkĩ gĩgĩtũma arakarĩrwo mũno nĩ andũ ona makĩambĩrĩria kũmũnyarara nginya akĩhũgũkĩra Ngai akĩmwĩra Ngai niĩ ndĩrakũhoya na nĩgetha ũndĩhĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Mũndũ athire na mbere nginya akĩaragia akiugaga ũnjiguĩre tha Mwathani, akiugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩa andũ arera Ngai akamwĩra ririkana atĩ niĩ ndirĩ ndetukanĩria na ekinaĩ, ndirĩ ndarũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ekinaĩ kana nganyitanĩra nao. No rĩrĩa aririe ũguo rĩ Jesu Ngai nĩkuo twaigua atĩ mweri wa 19 rĩ Ngai nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ we ũngĩgarũrũka nĩgetha ũnjokerere rĩu we nĩ ũrĩrũgamaga mbere yakwa. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia atigĩte kũrũgama agacũthĩrĩria Ngai? Nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia atigĩte njĩra cia Ngai gũkũ Ngai aramwĩra amũcokerere? No kĩrĩa gwekĩte rĩ nĩ Jeremia kuona wĩra wa Ngai nĩ mũritũhĩire, akona atĩrĩrĩ ndĩtinda ngĩheana ndeto itaraiguo. Andũ nĩ manyararire, andũ nĩ mathũrire na matirathũra tondũ ndĩ kĩndũ njiĩte kĩa mũndũ kana ndĩ kĩndũ ndunyĩte mũndũ, no kũmeraga ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ndĩrĩnjagĩrwo nĩ kũmera. Na rĩu hau rĩ agakĩhana nĩ anegenaga na akaigua atangĩtiganĩria wĩra wa Ngai, akaigua na kabata angĩagĩciarirwo. Na rĩu rĩ kũnũgũna nĩ mehia harĩ Ngai, na nĩkĩo Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ njokerera. Wona wanjokerera rĩ atĩ naniĩ nĩ ũrĩrũgamaga mbere yakwa ũngĩhota nĩgetha ũkahota ona gũtuĩka kanua gakwa. Wona wanjokerera rĩ we nĩ ũgũtũma no we wona wanjokerera rĩ ũrĩrũgama mbere yakwa na ũkarĩria andũ acio manjokerere, no we ndũgathiĩ kũrĩ o. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ta andũ a Ngai ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, no tũtikae kũrũmĩrĩra andũ arĩa matarĩ a Ngai, andũ arĩa mataratũhe ndeto cia Ngai, tũtikae kũmarũmĩrĩra. Twagĩrĩirwo nĩ kũmahe ũhoro wa Ngai nĩgetha marũmĩrĩre Ngai handũ ha ithuĩ tũmarũmĩrĩre. Koguo rĩ mũndũ wa Ngai ũguo Jeremia agĩkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ no ũtuĩke kanua gakwa. Arĩ na arĩ ithe witũ Ngai nĩ aracaria andũ mahinda maya ma mũthia nĩgetha mamũcokerere na nĩgetha acoke kũhũthĩra tũnua twao, acoke kũmahũthĩra ihinda rĩrĩ rĩa mũthia na nĩgetha tũcoke kwĩra ndũrĩrĩ atĩ kwĩna mũtino ũroka. Ta rĩu ihinda rĩrĩ andũ moraga o makĩragwo. Kũrĩ njĩra ũngĩgerera na njĩra ĩno nĩ ya gũthiĩ mwaki-inĩ na rĩngĩ ndũngĩenda mũndũ akwĩre. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩa gĩthũngũ rĩ he karũgano ngũhete andũ. Karũgano gaka tondũ ndĩragathomete na gĩthũngũ rĩ nĩngũgeria kuona kana nĩngũtaũra. Karũgano gaka karoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ mwanake ũmwe na mwanake ũcio rĩ arĩ kũrĩa kwa Matariani na nĩ harĩ na mwanake ũyũ arĩ na ngari njega ici ciĩtagwo sport. Ngari ĩno agĩtwarithia na rĩrĩa twaraga hakuhĩ na iria rĩ aroraga akona nĩ gũthaka mũno, ona ruti yothe akĩrora akona ũrĩa gwĩ kwega na tondũ gakari gakĩrĩ kega gĩkinyĩrĩria maguta biũ. Kũu njĩra-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na cionereria irerwo ndũkae kana imenyithia iroiga njĩra ĩno ndũkae kũgerera. No nake arora ngari yake ona bara gũtirĩ ngari, ona nĩ kũnyoroku, akona nĩ hĩndĩ akugĩrĩria ngari biũ. Nĩ agĩthire o ũguo agĩthomaga cionereria no akĩnyarara cionereria icio agĩthiĩ na mbere nginya rĩa mũthia agĩthiĩ agĩkinya handũ akĩharũrũka kĩhurũrũka-inĩ tondũ nĩ bara yatuĩkĩte
na nekyo era wado matige kugera kware na imenyithia okiona atiriri ati mwanake uyu ri athire na thibiti ciothe toro ni aigua ngari yake ni rathie wega akoiga ni kwega ona gutikire andu barabara umothe no thio na ngiururaga barabara yothe tondu gutire na thina ithererwo ni imenyithia inya tiga guthie ni tondu bara ni guthira na ni ukugwa na kuria kihururuka-ini mahinda maingi no turumirire njira tutakumenya kuria turathie na kiria gitumaga turumirire GPS kana turore cionereria kana imenyithia iria iri barabara ni tondu angĩkorwo ndũĩ kuria njĩra ĩyo ĩthiaga waya gũkorwo njĩra ĩrakwĩra atĩrĩrĩ na hau ũrathiĩ rĩ hena kona na kona ĩyo nĩ njũru mũno na kona ĩyo ũngĩthiĩ na ihenya ngari yaku nĩ ĩkũgwa ũngĩkorwo ndũnarora ũrĩona kona ĩyo ro rĩmwe na wageria gũkinya ngari yaku burĩki ona no ĩkũrage wahota gũthiĩ wĩrohane atuĩkanagĩria Thwariga nĩ njĩra ya Thwariga no tondu ndũnathoma onire kanyamũ gacoretwo Thwariga we wamenya nĩ hĩndĩ ugagĩrĩria ngari rĩ ũgũcemania na Thwariga na nĩ ĩkũgũtha ngari yaku nĩ ndanona ngari na gũkũ Minnesota ĩgũthĩtwo nĩ Thwariga ĩkaingĩra gĩcicio-inĩ kĩa ngari ĩgakora ndereba ĩkamũraga kwoguo rĩ ũkona atĩ kwaga gũthoma imenyithia na kimenyithia kiria turendwo tuthome muthenya wa muthi ni maundu maria turerwo ni kiugo kia Ngai na korwo ni ria turaheo warning ria turerwo ma warning mothe tugathikiriria kiugo kia Ngai undu uria ingiuga ni atiriri riria we wamenya njira iria na ni urathikiriria roho wa Ngai njira no njeke eno etarendwo ni andu aingi ona korwo ni andu aria megucemania ni kuri andu kuigua makinegena njira-ini makwira njira ni nogera no nayo ngikorwo ndurathikiriria kiugo kia Ngai kana ndũĩ ũrĩa kiugo kia Ngai kiugĩte ũrĩrũmagĩrĩrwo mũndũ ũrakwĩra arorete kwa Ngai na mũndũ ũcio agacoka gũtwara kũrĩa gũtarĩ kuo na rĩu kĩnĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Johana kĩoiga atĩ mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake onacio ng'ondu ciake nĩ imũĩ na ng'ondu ciake itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni mũgambo wa mũgeni itiũĩ na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni na ithuĩ ihinda rĩrĩ kwota ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa corona andũ mararia maũndũ maingĩ na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwaragio mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyerere ngoro citũ tũmenyerere tũnua twitũ tũmenyerere matũ maitũ nĩkĩĩ we ũthikagĩrĩria nĩkĩĩ we wĩroragĩra nĩkĩĩ ugaga tarĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda gũthũkĩte o harĩa wathiĩ ũgakora ndeto ikĩario kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩa aragia ũrĩa andũ mararia nĩ ũriugaga ũrĩa andũ maroiga ihinda rĩrĩ kwagĩte mwĩhoko rĩ ihinda rĩrĩ kũroneka kwagĩte mwĩhoko rĩ we mũndũ wa Ngai rĩ ũkũrũgama ha we mũndũ wa Ngai rĩ nĩ atĩ ũgwĩka nĩ ũgwĩtĩkĩra ati we no ũremehe Ngai wĩna moko matheru matarĩ matethahĩtie nĩgetha Ngai akũnengere ndũmĩrĩri ũtwarĩre thĩ ĩno ĩrathira ũtwarĩre thĩ ĩno ĩtarĩ na mwĩhoko ũtwarĩre thĩ ĩno ĩraigua ĩna ihoru nĩ Mwathani Jesũ aroheo goci Ngai witũ nĩ gũtwenda twendete na wendo mũnene na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ aroiga tũmũgarũrũkĩre kiugo kĩroiga tũgarũrũkĩre Ngai na twagarũrũkĩra Ngai nake nĩ egũtũgarũrũkĩra na nĩ egũtũhe ndũmĩrĩri ya gũtwara kũrĩ ndũrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkũgĩa na ndũmĩrĩri ya kwarĩria nyũmba yaku nĩ ũkũgĩa na ndũmĩrĩri ya kwarĩria ciana ciaku nĩ ũkũgĩa na ndũmĩrĩri ya kwarĩria andũ a itũũra tondũ ona rĩrĩa ũngĩthiĩ kũhunjia kũnene ambĩrĩria na hau ũrĩ itũũra na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũheo rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũkararia ndũmĩrĩri ĩyo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũkararia ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩheo nĩ Mwathani no nayo rĩ nĩ gũkorwo tu onawe nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra njĩra ya Mwathani njĩra ĩyo twaigua njeke njĩra ĩyo ĩtegũtonya njukũ njĩra ĩyo ĩtegũtonya rũng'athio njĩra ĩyo ĩtegũtonya ũici ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra kĩrĩa kĩngĩ tũgũcoka tũthomerwo na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai pastor thĩinĩ wa Kolosai 3 na twambĩrĩrie hau kamũhari kemwe Kolosai 3
twambĩrĩrie kamũhari kemwe. Hakiri ũguo rĩ, mwĩko nĩ mwariũki hamwe na Kristo, no kĩmathagai maũndũ marĩa merĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, ona mũtige kũrũmbũyagia marĩa marĩ ma thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũgithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Kamũhari ga 5 nginya 6. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, na nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya, meciria mathũku, na thuti njũru, na kwĩrirĩria maũndũ moru, na gũcumĩkĩra, no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Na maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Koguo maũndũ macio mothe twaigua rĩrĩa tũngĩmeka nĩ ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano. Nao kamũhari ka 8 nĩguo tũrĩkie hau. No rĩrĩ kĩheriai maya mothe, onamo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tiagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Namo maũndũ maya mothe twerwo onamo tũmeherie, na twerwo nginya marakara na kũng'ũrĩka ona kũhenania. Na ũmenye maũndũ maya mothe twameka tũrĩtuĩka ta tũrĩ ahoya mĩhianano. Koguo arĩ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na gĩgũtũra gĩ kĩama. Na ihinda rĩrĩ mũgĩte na ũritũ, ihinda rĩrĩ mũikarĩte nyũmba-inĩ gwaku, mahinda maya rĩngĩ we ũtarahota gũthiĩ wĩra, mahinda maya Ngai kamweke Ngai akũhete ga gũkorwo wĩna bamĩrĩ yaku, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai, gũtuĩria ũrĩa Ngai oigaga, na twakĩrwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo. Mwathani Jesũ witũ aroheo goci. Na maũndũ marĩa twatigana namo rĩ, kana we wĩ namo nĩ kwĩrira tũkwĩrira, Ngai aroiga twĩrire. Naguo kwĩrira rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kwĩrira nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgarũra ngoro citũ na meciria maitũ icoke na kwĩ Ngai. Kũu nĩkuo kũgarũrũka. Okorwo ũthiĩte njĩra ya itherero ũkagarũrũka ũgacoka na rũgongo, o kũrĩa guothe ũkũrorete ko ti kũndũ kũngĩkenia Ngai, meciria maitũ magarũrũke. Na nĩgetha rĩrĩ tũrĩtonire andũ makĩhera. Kenya ũrona andũ maturĩtie maru, arĩa angĩ marathiĩ makĩhoyaga, arĩa angĩ maroiga. No atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgarũrũka ũtige njĩra yaku njaganu, nĩ ũkũgarũrũka ũtige kũhenania, nĩ ũkũgarũrũka ũtige kũiya, nĩ ũkũgarũrũka ũtige kũrumana, nĩ ũkũgarũrũka ũtige gũtinda ũgĩcukana, nĩ ũkũgarũrĩra njĩra icio ciothe. Tondũ kĩndũ kĩu wana wagarũrũka, kĩu no kĩo kĩrĩtũma Ngai oige ndwĩhĩtie. Kĩu no kĩo kĩrĩtũma Ngai agũtue mũthingu. Kĩu no kĩo kĩrĩtũma Ngai atũme moko maku matuĩke moko angĩhota kũhũthĩra. Na rĩu ngĩoka kũrĩkia section ĩno ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a Ngai, kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩ ihoya ritũ rĩkorwo rĩhana toũ, atĩ Mwathani nĩ ndakũhoya ũkorwo nĩwe wĩ kĩongo-inĩ gĩakwa, na nĩgetha ngũmenye wega, ũtuĩke nĩwe ndĩmenyaga wega. Ngai nĩ ndahoera maitho makwa, kĩrĩa gĩothe marĩroragĩra makerorera o maũndũ marĩa Ngai mangĩgũkenia. Ũkera Ngai, Ngai ndagũthaitha korwo wĩ kanua-inĩ gakwa, na nĩgetha ciugo iria ciothe ndĩrĩaragia igatuĩka o ciugo cia gũkũgocithia, o ciugo cia Ngai we mwene. Ngai teithia ngoro yakwa, na nĩgetha meciria makwa rĩ makoragwo manyitithanĩtio nawe, atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩreciria. Na rekei ndĩmwĩre kiugo gĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩheranagia ta ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ. No rĩrĩ nĩ kuoya tũkuoya authority, na nĩkĩo tũrahoya. Rĩrĩa waigua meciria magĩũka, eheria meciria macio wĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Akorwo nĩ ngoma ũrenda wĩtigĩre, thiĩ ũcarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga igũrũ rĩa guoya, ũkaria kiugo kĩu na ngoma akamenya ndangĩona ũikaro thĩinĩ waku. Akorwo nĩ kiugo
akorwo nĩ kiugo Ngai ngomararehe kia ndeto cia mũndũ njũru meciria moru ũkoiga atĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa atĩ twĩciragio wega twĩciragio maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo nĩ rĩrĩa wakorwo ũkonetwo handũ kona-inĩ rĩ na ũrendwo henanie nĩgetha ũhatũke ho rĩ ũkauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩa na tondũ Ngai ha ihinda rĩrĩ rĩ ndahenania niĩ rĩ nĩngũkenia Ngai nĩ kũhenania ũkauga aca. Kĩu nĩkĩo kĩrĩtũma arĩ na arĩa ithe witũ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Roho rĩa mwĩkĩrirwo rũri naguo mũtikana mũiguithie ũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena wĩhia mũingĩ. Matukũ maya tũrĩ mena ũgwati arĩ na arĩa ithe witũ na toguo twamenya ũguo tũtikae gwĩte ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega. Namo maũndũ marĩa mega nĩ marĩkũ? Nĩ tarĩu arĩa maingĩrĩte gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maingĩrĩte nĩ tondũ nĩ marenda tũhoere mwana wa nyina wa mũmbi. Kĩrĩa kĩratũmĩte maingĩre nĩ tondũ wa kũmwenda. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũtigate mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa mega na nĩkĩo ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa Mrs. Chuma nĩ tondũ na rĩrĩa kũrerirwo atĩ gũtingĩoneka njĩra ya gũcemanio rĩ no aracaririe njĩra ya gũcemania. Nĩkĩ? Nĩgetha tũtikae gũte mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa mega, tũtikae gũte mahinda ma kuonania wendo witũ kũrĩ arĩ na arĩa ithe witũ, tũtikae gũte mahinda ma gwĩka twarie tondũ nĩ kũrahingirwo arĩ na arĩa ithe witũ na gũtigarĩte njĩra ya Ngai, nĩ gũtigarĩte njĩra ya Ngai na nĩkĩo kwĩna mĩtambo, nĩkĩo tũngĩhota gũcemania na nĩgetha twarĩrie andũ a Ngai, Ngai witũ aroheo goci. Ihinda rĩrĩ nĩ kwenda o mũndũ wothe o harĩa ũrĩ, nĩ kwenda ũndũ ũmwe na akorwo tũtironana maitho, nĩ kwenda ndagĩka nyinyi ũthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha tũhoe na nĩgetha twĩre Ngai ũhoro wa mwana wa mwarĩ wa ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ rũciaro rwa nda citũ nĩ rũrathime naguo thamaki ũrĩ witũ na ciana citũ na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũrĩthondekwo nĩ ngoma wa gũũkĩrĩra andũ arĩa othe metanĩtio na Ngai. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũũkĩra onakorwo nĩ coronavirus ndĩkũhota gũtũũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo ũkũgacĩra maũndũ marĩa ũrenda gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũhoya na nĩ tũkĩrĩkia tũtanamba kũhoya rĩ nĩ harĩ ihoya kana nĩ kũrĩ ũndũ ingĩenda wa Chuma arie. Angĩkorwo Mrs. Chuma wĩ hau no nyende ũhinyie thimũ yaku *6 akorwo nĩ ũrogete ini prayer line ũhutie *6 na nĩgetha tũkũigue. Amen. Kahinda wa tũtarĩrie ũrĩa tũngĩka igũrũ rĩa gũteithia nyina wa mũmbi. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kiugo kĩega twarĩkia kũigua Ngai witũ akũrathime pastor. Amen. Nĩ ũhoti wa gũtũcerera Mwathani ihinda rĩrĩ tũhetwo ona twĩkeheri-inĩ tũgacokio nyũmba gwitũ nĩgetha tũcokerere Mwathani. Ngai witũ aheo ũgoci. Rĩu reke njoe mweke ũyũ ndĩmwĩre Jesũ nĩ mwega nĩ Mwathani na no tũrathiĩ na mbere na kũhoya o mũndũ tũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa ũhana na makĩria ũhoro wa kũhoera ciana citũ. Mũtaratara ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ no mahoya na tondũ nĩ twaigua kiugo nĩ tũgũthiĩ kũhoera bamĩrĩ ĩno ya mamu witũ Mrs. Kĩago na nĩtũĩ nĩ handũ hakoretwo harĩ na ũritũ na ithuĩ andũ a Ngai tũĩ kũũrĩra harĩ Mwathani na ti-itherũ nĩma nĩ tuonete Mwathani agĩũka igũrũ rĩa mwana ũcio witũ wa maitha ona igũrũ rĩa ciana citũ tondũ
nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa matũmĩte ngoro cia aciari ihinyĩrĩrĩke. Rĩu koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkuoya mweke na tũkwamba tũgeithio nĩ Mrs. Kĩago nĩgetha tũmenye ona kĩeho na arĩkia gũtwarĩria nĩ tũgũcoka tũgĩe na ihinda rĩa mahoya tũhoithio nĩ andũ erĩ o ta ũrĩa tũrabangĩte tũkũhoithio mahoya ma bamĩrĩ na arĩa merĩtwo nĩ megũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu na njĩra nguhĩ na bamĩrĩ nayo ĩkũhoerwo nĩ Pastor Kevin na twakĩrĩkia ũguo nĩ tũgũcoka ndĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ mũtaratara ũcio ũngĩ wa kũhota gũteithĩrĩria. Ngai witũ arogocwo amũrathime tũthiĩ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũrathimĩtwo na no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Ngai arogocwo. Mam, Mrs. Kĩago tũgeithie nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũmenya. Mrs. Kĩago hutia *6 na nĩgetha ũingĩre ta ũrĩa ũingĩrire nĩ ũiguire werwo nĩ ũmutĩtwo. Press *6. Mwathani agocwo nĩ ndetwo Mrs. Kĩago na nĩ na mũmbi. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ. Nĩ na mũmbi nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa atũikarĩtie na nĩ kũrehe mũthenya ũyũ ũgakinyanĩra na nĩ atũmenyereire na agatũiga wega na nĩ tũkenete tondũ nĩ athiĩte agĩtũrathimaga ona kuma rĩrĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie ndarĩ atũtiganĩria. Tũthiĩte tũkĩmũhoyaga na andũ aingĩ nĩ matũhoeire na nĩ tuonete magegania ma Ngai. Na no tũrathiĩ na mbere kwĩhokeka kũmwĩhoka na tũgĩcokagia ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Twĩ haha na mũmbi na nĩ kũrĩ cousins ona aunty na ngocia wa maitha marastream on YouTube na nĩ ngenia mũno ndona atĩ ona andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mekũhota nĩũndũ wa mahoya maya na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ na nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrutĩire na Ngai agocwo na mũrathime. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime mamu. Twĩ hamwe nawe nĩ andũ aingĩ mũno maingĩrĩte raini-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩ hamwe tũkĩgoca Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko make. Na tũkĩmenyaga atĩ nĩwe hinya witũ nĩwe rĩũrĩro ritũ na no tũgũthiĩ na mbere o tũmwĩhokete na Ngai witũ agwĩke wega na akũhe hinya na aikaranie nawe ona ihinda rĩrĩ twĩ gwaku rĩu twĩ gwaku tũngĩko gwaku ũmenye atĩ twĩ gwaku mũciĩ tũgũthiũrũrũkĩirie ũgathiũrũrũkĩrwo nĩ atungatĩri mekwo raini-inĩ twĩna mapastors raini-inĩ na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ na itũũra rĩothe tũrĩ hamwe twĩ kũu gwaku twambararĩtie moko na igũrũ. Ngai agwĩke wega. Mũgĩe na mahinda ma mahoya na hoerwo nĩ mũtumia ũrĩa wamũrĩtwo wĩra-inĩ ũcio aretwo Anna ihinda rĩrĩ nĩ rĩake. Anna ndarĩ ho. No akorirwo ndarahota kwĩ-unmute. Aca akũmbĩrĩte atĩrĩrĩ ena tũmaũndũ tũngĩte hena mũndũ wa ũratindĩra ena tũmaũndũ tũmangĩte agũkorwo natuo. Ngai witũ e hamwe nake. Twĩna evangelist Felicitas hamwe na ithuĩ raini-inĩ. Evangelist Felicitas mweke ũyũ ũhoe nĩ tondũ wa bamĩrĩ. Ngai witũ akũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Nĩ gĩkeno nĩ gũcokia ngatho
na gũkenera Mwathani ona nĩ ũndũ wa gũteithia ho amarĩtwo makwa nĩguo maigua Ciuma auga angĩbajĩtĩtĩtatu wa Ngai nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani na nĩndaigua gũkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkinyĩria mũthenya ũyũ mahinda marĩa Ciuma araga kana anyiga ũhoro wa mũthenya ũyũ tũtiĩtiragia nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ ta mabekuo mandũ ma kũhingĩrwo nyũmba no nĩndĩramũgoca Ngai na ngacokia ngatho nĩ tondũ na igũrũ rĩa kũhingĩrwo nyũmba Ngai witũ no mwĩhokeku ihinda rĩkĩ nĩrĩkinyĩte ngakorwo atĩ ona tũrĩa hingĩre nyũmba no tũhote gũcemania no tũhote kwaranĩria no tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai ũguo twarĩrio nĩ Pastor Bethi nĩ twarathimwo mũno kana ũrĩa tũkũiguĩte mahinda ma rũcinĩ na rĩrĩa rĩngĩ koguo ngera Mwathani Ngai nĩ tondũ mĩbango yaku Mwathani ndĩyo ya mũndũ na meciria maku harĩ baba o ta ũrĩa tukiugĩte maraihanĩrĩire na thĩ na igũrũ tũraigua gũcokia ngatho tondũ ona mahinda maya tũrataya tũtua mwewe Ithe witũ nyina wa mũmbi no tũkahota gũcemania na nĩgetha tũmatuoke encouragement na nĩgetha tũmwĩre tũrĩ hamwe ndakanaigue oro ta ndagĩka ĩmwe tatiganĩirwo tũtiganĩrwo nĩ ũrĩa arathiĩra through na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nyina wa mũmbi Ngai nĩ hamwe nawe na mwena waku na mwana nĩ harĩa arĩ Ngai nĩamũgitĩrĩte na nĩ araruta wĩra mũnene thĩinĩ wake Ngai nĩ kũmũmba aramũmba rĩngĩ aramwĩka maũndũ mega na maũndũ ma magegania atĩ mwana ũcio harĩa arĩ ena Ngai ũrĩa ũramũrutĩra wĩra na ũrĩa ũramũcũthĩrĩria na ũrĩa ũramũrĩithia Mwathani agocwo reke tũmũĩ wa mũthingu mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe kĩgongona gĩtheru ũrĩa warĩ kuo na wĩkuo baba witũ na ũgũtũũra kuo nginya tene na tene Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho itarĩ gũtia baba witũ tũkiuga gũthiĩ na Ngai tũtũhana tawe nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrũmbũiya Ngai witũ nĩ wega baba witũ Jehova mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia mũthenya na ũtukũ twagũcokeria ngatho Mwathani baba witũ mahinda-inĩ maya ona nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona Mwathani baba witũ wa gũtũhe njĩra ĩno Mwathani mũrĩithi mwega maũndũ maya nĩ woĩ ho kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ nĩ gũgakorwo ũndũ tũrĩ baba na ũngĩ nĩ ũgakorwo nenehete na atĩ Mwathani baba witũ Jehova makahota ona kwaranĩria Ngai witũ ona matekuonana magakorwo manyitithanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani baba na nĩkĩo tũracokia ngatho mũrĩithi mwega thengiũ Mwathani nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona wa gũtwenda thengiũ mũrĩithi mwega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtũrathima ona gũtũgitĩra thengiũ baba witũ nĩ tondũ tũririkanagia atĩ tũtiganĩire tondũ wĩ hamwe nĩ wega ma nĩtwenda kuuga o mũgambo waku Ngai mahinda ma rũcinĩ mahinda ma thaa mũgwanja mahinda ma hwainĩ mahinda mothe baba tũtongagio nĩ kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa kĩ muoyo mũthamaki mwene hinya wothe na kĩrĩa kĩna hinya na ũgitĩri baba witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa mũthingu mũthamaki mwene hinya wothe mahinda marĩa Mwathani baba Ngai wa kĩgongona Ngai ũrathiaga itũũra rĩa Misiri mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũraheanire woni harĩ andũ a Isiraeli ũramera maikare makwĩhokete na mathĩkĩre kiugo gĩaku na meke ta ũrĩa ũramera Mwathani baba witũ na ithuĩ Jehova mũrĩithi mwega Ngai wa kĩgongona tũroka mbere yaku baba tũkĩrĩra mbere ya thakame ya Jesũ Kristo mbere ya mũtharaba wa mũthingu tũkĩhehenderia mahinda-inĩ maya Ngai wa kĩgongona tũkĩhoya Mwathani baba Ngai wa Isiraeli gũtũkunĩke na thakame yaku theru Jesũ Kristo gũtũhitha ũhitha-inĩ waku mũthamaki gũtũũra muoyo kũrĩa twĩtambĩtwo na mũthamaki Ngai wa kĩgongona na wona ũru baba witũ ũgatũgitagĩra mũthamaki wa Isiraeli tũrakũnengera bamĩrĩ ya nyina mũmbi mũthamaki mwene hinya wothe mahinda maya Mwathani baba Ngai wa kĩgongona baba Ngai witũ maririkane Jehova nĩ thengio nĩ gũtũgwatania Mwathani-inĩ wa mũciĩ ũyũ baba nĩ thengio baba witũ Ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ wa mũndũ wothe Mwathani baba witũ Ngai gũteithia nyũmba-inĩ na ya nyina mũmbi Mwathani tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho itarĩ mũthia Mwathani nĩ ũndũ wa Pastor Bethi na Pastor Jesũ mũthamaki wa mũthingu makoretwo marĩ arĩithi Mwathani akĩrohora thĩ bamĩrĩ ĩno baba na matũrĩtwo na manyitanĩranagĩrĩrwo nĩ ndungata ici mũthamaki mwene ĩno nĩathaithanagĩrĩrwo nĩ arata ako nĩathaithanagĩrwo nĩ andũ ao nĩathaithanagĩrwo Mwathani baba witũ Jehova na harĩa arĩa Mwathani baba witũ mararirikana harĩa Mwathani baba witũ na harĩa wa maitharĩ thengiũ baba witũ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tũrakũneneria na tũgagũtĩĩa Mwathani
tukiuga Jehova utejo wito jumana naku utendo Ngai waku gokona wa maizo jumaku no manira na kulwe muramaki madahinya wothe irikana nyina muti mwana ni baba witu tenyo ne twandu no muhete hinya Ngai muramaki madahinya wothe na ndira na ng'ombe tani hita katika ndio wila waku Ngai na tukatara muramaki Ngai wake gongona tenyo baba ino ne twandu wila tukatara baba ino na ndo kwa woke kutukatira Ngai ona wetukata bila chana chake gongona dinde Tukuja baba jana ramba yako kwa Yesu Kristo. Haya ni muramaki madahinya wothe baba Mwenye mudanyana usibukai waki bongoza. Awamu siku muramaki madahinya wothe mukuteli yake nijai. Kutia kore yake Jehova kai waki bongoza. Muramaki wala kai waki bongoza mwenye mwotane mwana tuendete. Ni mwana ukitu Jehova. Ni mwotia kai mitoeto mwenye mwana ni mama itoete ni mama yate na uko. Nenege na mama kai waki bongoza mwana ni. Mwana ke mwana ni mama ito Jehova kai wa Israeli. Nenu wakwa hakuenda makeja kai. Aku mengatakan makinia Jehova, mana saya itu kemudian dia makinia boleh dibuat. Setelah orang itu kedua orang yang berjaya makinia guys, akhirnya juga ada petugas tidak menambah. Itu Bapa itu Jehova dari Israel. Mau kepada mereka orang yang Bapa dengan dia guys, dan yang mengajarkan itu semua guys. Dan itu Bapa itu Jehova. Itu juga waktu orang boleh dibuat. Soalnya orang mana di Bapa itu Jehova. Sudah mati pada hari itu buat ketika kiamat, bukan lalu rasa rumah dari Bapa itu kamu sudah tahu rumah lagi. Bukan lalu juga dari semua dengan itu suci korek itu sudah dia kamu lagi. Jadi nanti aku kayak wakil Bapa nama itu dia suci. Nanti macam aku kamu dari Bapa itu jangan aku usul lah. Awak betul itu tak betul ini mendapat mana ini jawab. Begitu nanti yang mendapat mana dah. Begitu nanti yang lain Jehova. Lalu mana Bapa itu mendapat betul dan koyo. So memang ada usaha pakai wakil Bapa. So kalau Bapa ini bukan nakia. Nanti aku nakia siapa begitu. Thank you mana di Bapa itu Jehova. Kalau ada orang mana itu guys. Mereka mendapat mana di jawab Bapa. Bila juga aku pernah aku usul lah. Orang aku suka tidak mendapat. Thank you mana di Bapa itu Jehova. Mereka juga tidak mana di Bapa itu kayak wakil Bapa. Saudara siapa kami saudara mendapat. Nama dari saya mau rumah mau punya aku. So kena mana di Bapa itu yang mana itu. Mau rumah dan saya ujian kami maju dari nama aku di mana ni. Thank you Bapa itu ni saudara orang yang mau tu. Nak wakil Bapa naja apa. Mau nak jadi mari di wakil Bapa naja no akoro. Awak mesti mana di Bapa ni kira-kira. Kalau kita menyuruh kira Jehova. Setelah mana ni aku kerja bagi nama dan kalau mai mana di Bapa itu. Sebenarnya ini hari wekai. Dia ingin mengulang dari Bapa itu Jehova. Dia ramai dari Bapa dari Israel. Akhirnya kau kecokeran atau kecokeran apa dari. Mulai ini Bapa sudah mati. Sebenarnya kemana hari wekai. Dia juga kelanjut dia hari wekai. Kalau jangan mau itu. Nabi berdua aku berjalan ke wali. Kalau saya itu meninggalkan Jehova. Jehova lagi satu berapa lagi itu baik. Saya jawab itu ada itu. Saya aku mendapat usulan boyo. Saya kita semua dari Bapa itu. Pakai kata dia aku Bapa. Sokya beri Bapa dari Bapa itu Jehova. Usulan dari semua dari Bapa. Tulis kita mereka proses semua dari Bapa. Waktu kita itu mendapat kita aku. Usulan dari Jehova. Saya cuma itu ada itu. Lagi mampu dua semua dari Bapa itu. Untuk kita juga kayak Muhammad mendapat mana jawab dia. Orang ini jadi lagi belajar dengan lagi. Kita mampu belajar dengan lagi. Orang mesti mendapat mulai deh. Tahu betul mau berbeza Jehova. Dan waktu mana di Bapa itu. Sebenarnya hari wegai. Sebenarnya bahasa di hari wegai bahasa bahasa pesi. Orang yang cuma cukup apa yang wegai. Orang mati mendapat mana jawab deh. Ini wali itu. Jadi kita nak kata aku mana ni. Kita ni yang corona virus mana ni. Kita tu corona virus. Kalau kita buat mana ni. Kalau boleh kita orang lagi. Kalau kata aja tu kita di mana lagi itu. Kita ni macam tadi itu Jehova. Kita apa itu mana apa. Sampai masih orang corona virus itu kan. Kita bukan orang kata aja itu. Tahu siapa orang itu corona lagi. Ini wali itu. Kalau kita dah orang apa. Kalau nana orang Amerika. Mereka berapa ke Israel, kalau yang itu begini nak mereka, tahu tu apa yang jawab apa yang wakil Bapa.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgacokia ngatho. Amen. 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 Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ nĩtũkwendete, Ngai witũ onake arokuonekana na nyũmba yaku. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ihoya rĩu watũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai. Nĩ tũrĩ atĩ Mwathani witũ aiguaga ono hĩndĩ ĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ nĩokaga agatũhatũra. Thengiũ mũno, thengiũ nĩ tondũ ona nĩũtũrĩte ũtũhoeire, Ngai witũ agũkũrathima. Rĩu tũtanetwa Pastor Ben tondũ nĩwe ũgũtũhingĩra na mahoya macio, nĩtũngĩenda kũmenya kana Pastor Mũgwe arĩ hamwe na ithuĩ, nĩaroigĩte nĩegũkorwo hamwe na ithuĩ, na no tũmũhe mweke ũyũ, tũmũhe ndagĩka igĩrĩ, onake oige ũndũ nĩtũmũtĩĩte ndungata cia Ngai, nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ inyuĩ mũrũgamaga ithenya. Pastor Mũgwe nĩetwetereire na nĩtũrarĩ na Pastor Sylvia ũrĩa nake ndamenya kana raini-inĩ, na no tũmahe ndagĩka igĩrĩ tu na nĩgetha mathikĩrĩrie ũhoro ũyũ, nĩ tondũ nĩtũĩ mwĩna wĩra mũnene mũno itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Baltimore, ũhoro wa gũtũnyitĩrĩra. Pastor Mũgwe. Ĩkĩra saa 6 okorwo wĩra-inĩ nĩguo twerwo nĩ Pastor Ben. Na angĩkorwo ndarĩ ho no tũrore Pastor Sylvia kana e hamwe na ithuĩ. Saa 6 okorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arogocwo, ndinaigua ndamaigua na nĩnjũĩ atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na tũtaũnakĩaria, no tũrĩ ona Pastor Kĩgũrũ atũhe kiugo ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ya kũ-encourage family. Kanitha-inĩ Mwathani arogocwo, njĩtagwo Pastor Kĩgũrũ na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya nĩgetha tũgane hamwe na inyuĩ kũririkania ndeto ĩno kwete nyina wa mũikara ya kũrĩa nyina wa mũmbi. Okay, rĩu nĩwanjigua? Okay, thank you. Ndeto ĩno ĩkorete nyina wa mũmbi, ĩkorete andũ aingĩ mũno, tũrehoka Ngai atĩ nĩegũthiĩ agĩkũraga mĩrango nĩgetha eyonanie, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ akareka ndungata ciake cigerere atarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao. He hĩndĩ rĩmwe ndĩrathomaga ibuku rĩa Ngai na ngona ũhoro wa the prodigal son, kana mũthuri ũrĩa warĩ na ndugu ciana igĩrĩ, na kamwana kamwe no kende kugaĩrwo mũrigo wake. Andũ acio mekorwo nĩ mutĩte thimũ ciao, mamiuti rĩngĩ mahinye star 6 mamiuti. Ũko ndũraria please ndũkae gwĩtia star 6 ũmiuti thimũ yaku nĩguo tũtiĩkũigua inegene. Ndũkae kũhihinya star 6 tondũ nĩũgũtũrehera inegene tũrenda. Thank you. Wathĩka nĩ Ngai. Ũngĩthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, he mũthuri ũmwe warĩ na ciana igĩrĩ, nĩguo twerirwo nĩ Jesũ Kristo, na kamwana kamwe akiuga atĩ nĩekwenda akanengerwo mohoro wako nĩgetha agathiĩ gagĩteithie. Na kĩmwana gĩkĩ gĩakorwo kũu mũciĩ gĩtiaririe. Kamwana kau nyona tarĩ karĩa karĩ kanini, na nĩkoimagarire na agĩthiĩ na agĩthiĩ kũndũ kũraya na akĩanjĩrĩria wĩra wa kwananga. Arĩa maraigua gĩthũngũ mĩaga gathire happy.
Dugaturaga happy gakerwo ni andu na gaeka maundu mangi mothe kangecirie no geke. Biblia yugaga ati mbeca otoro ithabu ria kuruta ti ria kuongerera ciathire na gakiona gatigocoka mucii tondu igai riako ni kanengerirwo na rigithira igicaria kibarua kuria gathire na undu uria wari wa maigani ni ati itura riu gathire he andu mokaga magakona na magacokeria riboti baba wao ati nituona ng'ania waku kuria koragwo ucio ni atuikire cibu kana atuikire menja kana atuikire kabuteri kou na ithe ni amenyaga muri wake ureka kou na kiuga gikiga ati kamwana kau ni gathire gagicegona wira wathira wona wira mbeca ciathira akiona wira na kiandiko kundu karoraga karakairiria ngui na muturire ugikarituhira muno na o rimwe mwathani agitheka meciria mega kana meciria magima na akenje gwicokera akiru neta ndireka baba akorwo ni indo nyingi muno ni kona ndukata nyingi muno ona gutire ndukata yake iri yarahira no ni ndi haha na ni ndaragira ngirora ngurwe ciene njiteire ngahe ucio pesa mwisho wa mweri na kenda he ona citige ndiraigana kamana kuri gathia igikira kiora gwika gutigania ngurwe ici njokerera kuri awa timwe yawa na njiti iguru na thi na nditiki o andigi ndu gwetagwo murungu riki reke nduke o ndungate mwe yaku na kiuke gikiuga ikikanjira ati kamwana kau ni goko kirire na iguru gakiumia na gicocokete kwao yari thabari nduke na ari kwimwe kana igire no ni gathire thabari ari ndaya na kiuke gikiuga ati ithe aturaga acothagiriria arwe muri wake indiria goka na ithe amuonire hanene kiuke gikiuga ati athire giatha ndungata ciake ciurage njau iria yari matawega na aya maruga kuma nje kuruga ni tondu mwana wake uria urari muku niracokite muoyo ithe coka kiuma hau uguo arikia gwathana mburi kana njau ithinjwo agiteng'era muno magicemania na Mũriũ na akimuhimbiria akimwira karibu sana nyumbani uco ni thengi niguo ucoka mucii ona kamwana kau atiheirwo mweke wa ku explain kana gagakuga maundu ma mothe kabangite akirwo uma ukana guku nake nengerwo kiria bete ya ithe na gagithia githamba na rwikorenjirio urikirwo iguru mwahe kamwana kagikao gakari mugunda na hindi iria kamwana kau kari mugunda kaiguire kwa ukinunga nyama andu makiuga ngemi andu angi makiugiririe ni koririe kana ta kurathi na mbere akirwo atiri ni ng'ania wanyu uria turakuna uria wetirie muthee wanyu mbeca cia kana ruigai riake akiumagara na agithie agicitanga ni acoka no urakungwirwo uguo kamwana kau ni gathire gwithe na agicindura ithe kau gaturaku kwao kenera githemba giki andu waya nginya koi na rimwe hende acinyigie uhoro ucio ni ndionaga uria andu maturaga nyumba-ini ya Ngai ni ciana cia Ngai no uria metua kana the way they carry themselves metuaga ta ngombo kana ta ndungata maragia ruthiomi rwa ndungata maragia na ngombo nginya ruthiomi rwa ruhuo na rwa ngombo matire mamenya ati o ni ciana cia muthamaki na ni wega ndungata cia Ngai tuko tukiririkana ati hindi ya mwathani athire agita mundu mwana umwe prodigal son andu ingi meciragia ni ucio worite no ti ucio worite ni ucio watigitwo mucii ucio worite ni amenyaga indo ciite ni ciake no ucio watigitwo mucii ruthiomi rwake na rwario rwake na mwiciria wake wari wa ngombo na ndari akorwo nginya agiciria ati we no orote gacau kana ndrume aige no ni yakwa ni ngurio muthi ndungata ciao cikihuta ahotanagiria hamwe nacio ngombo cikithie maguru athiaga maguru nacio na nikio handa umwe thiini wa thaburi wa thimo iga ati I have seen servants walking on riding on horses and sons walking on princes walking on food
ndanona ndungata cige cikuĩtwo nĩ mbarathi, ndungata cikuĩtwo nĩ mbarathi, nacio ciana cia thamaki cigĩthiĩ magũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ciĩgiĩ ũhoro ũcio na ngĩcigia ũhoro wa mahoya maya rĩ, ngona rĩmwe ũrĩa ciana citũ rĩmwe cithiaga cieka maũndũ nĩ tondũ wa ũnyinyi kana wa wĩthĩ wao. Maũndũ mangĩ twanaigua kana manatũkora nĩ maũndũ mangĩtũcambithia kana tũigue ta twarutwo nguo. No reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ ũndũ wanakora andũ ona ndeto ta icio Jesũ athire agĩtwandĩkĩra hau nĩgetha tũrutage nacio, nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩ ciana no ciĩke maũndũ maingĩ na nĩ ciĩkaga ũguo nĩ tondũ wa wĩthĩ. Na maũndũ macio mothe mekagwo nĩgetha Mwathani egocithie kana mũthamaki egocithie. Na hĩndĩ ĩrĩa ũguo ngĩciria ũhoro wa mwanake ũyũ twaria ũhoro wake wandĩkĩtwo Bibilia-inĩ, atĩ ithe ona ndathire kũmenya ũrĩa atũraga, no nĩ athire akĩmũkenera tondũ nĩ acoka mũciĩ. Na nĩtũrehoka atĩ ũguo wa maithe imagararĩte nĩ egũcoka mũciĩ, na egũcoka mũciĩ nĩgetha egocithie, nĩgetha Mwathani egocithie. Reke twĩhoke atĩ Ngai arathire amũiga handũ hau keheri-inĩ nĩgetha hihi acoke ahote gwĩcokera, tondũ he maũndũ mangĩ tũtangĩhota gwĩka tũngĩkorwo tũkĩigua inegene rĩrĩ tũraigua o mũthenya, tũkĩona maũndũ mangĩ tũrona o mũthenya rĩ, no matũme twage kũigua kuma kwĩ Ngai. No Mwathani angĩtweheria atuige keheri-inĩ, o ta ũguo ona ithuĩ twĩkĩtwo njĩra ĩno ya korona, no tũhote kũigua kuma kwĩ Ngai. Reke tuoe ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ kana in another dimension, tuone nĩkĩĩ Ngai arageragia kũgitĩra wa maitha, kana to wa maitha ũcio wiki, tondũ kwĩ wa maitha ingĩ mũno me handũ ta hau, nĩ andũ aigana meheretio kana mekĩrĩtwo handũ ta hau nĩ Ngai. Na ũndũ ũmwe tũngĩenda kwĩra Ngai nĩ atĩ Ngai uge waku kana mũbango waku reke ũgĩtuĩka wa kũgacĩra, kana let your counsel stand, kana ũrĩa ũbangĩte Ngai reke ũgatuĩka tu wa kũrũgama, nĩ tondũ ndũngĩtĩkĩra mwana ta ũcio agĩthiĩ hau arĩ nĩgetha tu andũ maigue Ngai nĩ athire hau, no tũngĩenda aingĩre handũ ta hau nĩgetha ũhote kũmwarĩria, nĩgetha ũhote gũthagathaga ngoro yake, kũhota gũtũma ethuthurie, gũtũma hihi acoke gwĩcokera na kuona kũrĩa guothe anagera nĩgetha amũcokerere. Na angĩhota gũcokerera Jehova, Ngai no atuĩke wa kwĩgocithia, na hihi nĩkĩo gĩtũmi Mwathani atũmĩte maũndũ macio mahanĩke. Na gũtirĩ ũndũ watũkora nĩguo ndikarangĩririkanagia atĩ ũtarĩ wakora mũndũ, kana nĩ kũhĩngwo, kana nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, kana nĩ ngero ta icio tũiguaga cigĩkĩrwo nĩ andũ, ngero icio ciothe cigeragwo na maũndũ macio mothe mekĩkaga Ngai abangĩte nĩgetha ithuĩ tũhote kuona ũrĩa Ngai areka. Na wareka maũndũ macio mothe nĩ ta gĩthĩ kĩrĩa gĩtagwo chess, atĩ maũndũ mothe wamekĩra hamwe ũguo ũkanjia kuona guoko kwa Ngai. Nĩ tondũ rĩmwe twanarĩa tũkahũna, twanathiĩ maũndũ maitũ makagĩra wega tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Na maita maingĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩndirikanagia atĩ kĩrĩa kĩanatũma andũ matirike Ngai ona ti thĩna, nĩ ũtonga kana kũiganĩra. Hihi twakorwo tũkĩiganĩra mũno, hihi ciana citũ cianaiganĩra mũno cikariganĩrwo nĩ Ngai, rĩmwe Mwathani ahota kũrehe huhũkanio ta ici cianoka, hihi nĩgetha hihi matuĩke a gwĩcokera, hihi nĩgetha mathiĩ mahote kuona irathimo iria manarathimwo, hihi maũndũ maya mokire nĩgetha hihi ona ithuĩ tuone ũrĩa Mwathani anakorwo mwega kũrĩ ithuĩ, nĩgetha arĩa matarĩ manakorwo nĩ ndeto ta ĩno muone ti tondũ wa wega witũ, nĩgetha matũtige kuona ti tondũ wa ũrĩa tũĩ kũrera, hihi ti tondũ wa ũrĩa tũĩ gwathana, nĩgetha tuone tu nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ maũndũ mothe marĩkia kwario, maũndũ mothe marĩkia gwĩkĩka, wa maithe no egũka na ekumĩra, na wona waimĩra nĩ ũrĩkorwo akiuga atĩ nĩonete guoko kwa Jehova. Na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ mothe rĩ atĩ nĩ Mwathani ũgũtuĩka wa kwĩgocithia, ti ithuĩ kana ti atumia fulani kana ti athuri fulani kana mũtungatĩri fulani, no nĩ Ngai egocithie. Na Mwathani ekaga ũguo nĩgetha andũ metigĩre me mbere yake. Koguo reke twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai he ũndũ areka, ona gĩkorwo tũtirawona, ona gũkorwo hihi tũtiraerewa, hihi no ũkũwĩkĩriga. Twanaigua andũ nginya magĩkua nĩgetha Mwathani agere he gĩkuũ, twanaigua andũ magĩthamio
nigetha mwathani agerere weitha miguriu tona igwa ndo nginya magikio nja ona kwa mikaraga nigetha maigua heho nigetha mwathani eyonanie ndeto-inĩ ĩyo koguo reke itwĩtĩkie Ngai atĩ Ngai he ũndũ areka ona ũguo twacemania reke itwĩtĩkie Ngai tũgũcemania tu na tũigua tũkoigua atĩ rũgano rwa mũndũ wĩigĩte thĩna-inĩ agaikio handũ ahingĩirwo handũ to ũguo tu he maũndũ maingĩ mũno mwathani arenda twĩrute na tũngĩaga kuoya mweke ũyũ wa kwĩruta ona ithuĩ no tũtuĩke a kũũra reke itwĩtĩkie atĩ Ngai he ũndũ ũratwarĩria na ithuĩ na ũrarigĩ gũtwarĩria tũmenye he maũndũ maingĩ namo onamo twagĩrĩirwo tũgĩka ũndũ-inĩ ũyũ tũkorwo tũkĩririkania bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo nĩ maũndũ maya atĩ twĩ hamwe na tokũaria tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga makaigua ũndũ nĩ ũrahanĩkire makaria mũno no nĩguo anjie kwĩyũria mwathani nĩ atĩa ingĩka nĩ atĩa itekire Ngai nigetha wanjie kwĩyũria ciũria icio-rĩ mwathani akanjia gũgũtungatĩra na njĩra ya magegania na ũrĩa mwathani atungatagĩra o mũndũ nĩ ũndũ gũtiganĩte tondũ he andũ mahetwo ũũgĩ wona wa gũtarana na he andũ angĩ makoragwo mena ũũgĩ wa kuonanĩria njĩra no makũngaiti handũ ũtarĩ weciria he njĩra na wone njĩra koguo nĩ wega o mũndũ witũ tũrie Ngai nĩ tha hihi ũngĩenda njĩke ũndũ-inĩ ũyũ nigetha wĩgocithie koguo nĩguo ingĩenda kwĩra nyina wa mũmbi na arĩa othe maratũthikĩrĩria reke itwĩtĩkie atĩ he ũndũ Ngai areka na he ũndũ Ngai arĩkĩtie gwĩka maũndũ maya marĩkia gwĩkĩka kana marĩkia kũhanĩka gũtiramakania kana nĩ mũrimũ kana nĩ mĩrimũ yothe ĩthirĩte twĩtĩkie atĩ he ũndũ Ngai areka mũtũrĩre wa maitha na mũtũrĩre-inĩ wa nyina wa mũmbi ona wa mũmbi ona ithuĩ tũtirithanagia na nyina wa mũmbi tũkorwo tũkĩmenya he ũndũ Ngai areka na aroiga kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrathikĩrĩria kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũhingũrĩte ngoro citũ na maitho maitũ ma mwĩrĩ na ma ngo nĩgetha tuone maũndũ marĩa mothe Ngai areka ona ũguo na ithuĩ tũhingĩirwo mĩciĩ itũ-rĩ tũkũhingĩrwo tu tũkuona korona atĩ he mũrimũ ũrakora andũ makaremwo nĩ kũhihia mahũri makagĩa na mahira andũ makaremwo nĩ kũhihia magakua toguo tu he ũndũ Ngai aroiga na he ũndũ areka are we attentive nĩ tũrathikĩrĩria na tũkaigua na tũkanyita kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũkĩra o mũndũ eyũrie nigetha ona twĩka maũndũ maya mothe tũreka ona tũkĩhana ciringi kana ndeto ĩrĩa mũndũ enayo tũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩa hihi Ngai nĩ atĩa makĩria ma mwathani ũroiga ũhoro-inĩ ũyũ Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega na Ngai aromũtũria thank you arogocwo hasta tondũ wa kiugo gĩaku kĩa hinya rĩa maũndũ ona marĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩciria arĩa twĩna ciana ti-itherũ ciana citũ nĩ ithire kũrĩa makoro gũtirĩ kĩndũ magĩte atĩ no kũgitwo nĩ ũrĩa mũũru gũthiũrũrũkĩrio nĩ maroho marĩa mokaga ma gũtũkinya ciana citũ no nĩ tũĩ atĩ Ngai ena hinya wa kũhonokia ciana na nĩ ndetĩkia atĩ wa maitha nĩ ekũinũka nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩkinyĩte rĩa kuohetwo nĩ ũrĩa mũũru na no tũhoe atĩ ona ihoya rĩakwa rĩrĩa ngoretwo ngĩhoya nĩ mwathani ahonokie ciana citũ imumbũre imenye nama atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũringaga ciama matige gũthiĩ kũũrĩra maũndũ marĩa matarĩ na umithio na nĩ njũĩ atĩ ũmũthĩ nĩ twĩtĩkanĩria Ngai witũ nĩ ekũhonokia wa maitha na ciana iria ciũrĩte iria Ngai ithe witũ aratũmenyithia o wega atĩrĩrĩ atĩ twamũcokerera nake nĩ hinya na nĩ egũtũhonokia hamwe na ciana citũ nĩ thengio mũno mbere ya Ngai nĩ kiugo kĩrĩa kĩnogu na rĩu nĩ tũgũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ gĩa ũhoro wĩgiĩ ũteithio nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ tũkĩte ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya nyina wa maitha nĩgetha tũnyitanĩre nake o ũrĩa twĩrĩtwo andũ erĩ kana atatũ arĩa magomanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani nĩ makahingĩrio maũndũ marĩa makahoya na ũmũthĩ twahoya tũiga mwana ũcio nĩ ekũinũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ mwana wa ndungata
ona angĩkorwo atĩ nĩarũgamĩtie na magũrũ make, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa mamu ũrĩa atũraga etĩkĩtie, mwana ũcio nĩekuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwana ũyũ nĩegũtuĩka wa kũhonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩndĩraririkanaga ũhoro wa ibuku rĩa Psalms ĩyo tũthomaga mũno ya verse 19 atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete. Mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, Ngai nĩwe ndĩhokete. Ona ũmũthĩ no tũnyitanĩire nawe nĩ kũmenya atĩ Ngai ũcio twĩhokete nĩararehe mwana ũcio mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũremaga. Na kũnyoteire nĩ tondũ wa kũnyenda. Mũndũ nĩnjũĩ nĩwendete Ngai mũndũ, onawe nĩnjũĩ nĩũthikĩrĩirie atĩ nĩ tondũ wa kũnyenda Jehova nĩguo ekuga atĩ nĩngũmũhatũra ũgĩikari-inĩ. Ngai ũguo nĩguo aroiga, nĩndĩmũteithagia. Ngai ũguo nĩguo aroiga nĩarĩmũteithagia. Angaĩra nĩndĩmũiguaga. Itherũ atĩ nĩũkaire Mwathani, nĩũkaire Mwathani, na aroiga atĩ nĩarĩtũiguaga, nĩatũiguĩte ithuĩ tũikaraga na wĩtĩkio. Koguo nĩtũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũhoro wa kũheana, na nĩnjũĩ Ngai atĩ nĩegũtũteithia. Na tũrĩ o hau nĩtũgũthiĩ kũmũmenyithia namba ĩrĩa ĩheanĩtwo ya cancer. Nĩ namba arĩa matarĩ na namba ĩno, oya namba ĩno nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro ũyũ na Ngai witũ nĩegũtuĩka wa gũtũrathima. Namba ya cancer ĩrĩa ĩho nĩ ya mamu Mrs. Kiago nĩ 443 946 6129. Namba ĩyo nĩ 443 946 6129. Tũthiĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩkaga wega hĩndĩ ciothe, na ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 makĩria nĩ tondũ nĩtuonete wĩhokeku wa Ngai. Ona mũthenya wa ira niĩ nĩnyonete Mwathani, na nĩguo ndĩronire atĩ ti-itherũ Mrs. Kiago atĩ Ngai amũthiũrũrũkĩirie, atũmĩte araika mamũthiũrũrũkĩire. Tondũ ndĩronire araika makwĩrete gwakwa nyũmba mũthenya wa niĩ ndirerĩkĩrĩire, na marokĩra ũũ atĩ nĩ arata a Mr. Kiago, na maranjĩra atĩ mũramie nawe mũno makĩria, na nĩmarenda kũmenya ndeto ĩno mũno makĩria. Matongoretio nĩ Dr. Kuria, marĩ athuri 8 arĩa marokĩte, maranjĩra atĩrĩ hamwe na Mr. Juma, nĩmarenda kũmenya ndeto ĩno ũrĩa ĩhana, na nĩmarenda kũmenya na ũgitĩru, tondũ nĩmeharĩirie gũkamiri mamenye ndeto ĩno ũrĩa ĩikarĩte. Koguo nĩtũronire hinya wa Ngai, tũramenya ti-itherũ Mwathani arĩ hamwe nawe, na nĩmetereire riboti yaku. Koguo tũrokire nĩtũmenyaga atĩ maũndũ mangĩ tũtihotaga kwaria, no rĩngĩ twamaria ũhoro ũcio nĩũkoragwo wa ũteithio. Ona nowe wĩrĩga kũnjĩra nĩwĩrĩgĩte kũnjĩra hĩndĩ twarĩ hatĩkano-inĩ ya mũtumia warĩ mũrwaru, ũkĩnjĩra mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyaria, nĩ tondũ rĩrĩ harĩ marĩ na ũũgĩ ũcio, harĩ ũngĩkinyĩra hana, harĩ ũngĩthiĩ hana. Koguo rĩrĩa tũnyitanĩire ndeto ĩno rĩngĩ nĩĩkoragwo ĩhũthĩte, koguo tũkaigue hinya wa ũhoro ũcio. Athuri acio nĩmaratũmire na maratũnengera
kamũrigo na nĩngũgũikĩria na tondũ mũthuri ũmwe arĩ haha auge nĩngũkiuga reke tũmũhe mbeca Yesu gĩtakiuma igeithie mũthuri wakwa ũgeithie andũ na wĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo. Nĩ kaĩ guothe wakĩrwo ira nĩ njĩtagwo warĩ gwacuma na gũkũ nĩ mũciĩ mũndũ wa kĩago ondĩkĩrĩ hakwa na no tũmugire niĩ ngiuga atumia nĩ marekire mĩciria rĩega mũno mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa ta gwĩciria mũndũ ndangĩhota kwĩharĩria nĩ andũ makona akĩgiĩka wathiĩ kũmũteithũra makona guoye wathiĩ kũmũtaũra ũkonekana akĩgiĩka nĩ mũrata wa mũndũ ndarakoneka akĩgiĩka agathiĩ kũmũmĩrĩria ũguo atumia acio mũrekire mũno mũrekire wega nĩ ũndũ wa kũgeria kuona mũtumia na mathĩna mũkamenya tondũ ona tigiti wa kuma gũthiĩ kuona mwana no mũnene na ona maũndũ mangĩ merutĩire na tũrĩte namo na ndarĩ aria ũguo kũmũtue na thĩna ũcio mũkamũteithia nĩ hega na niĩ ira nĩtũracemanirie na agũri gũikana ũndũ ũrĩa tũtigana gũgĩka rĩrĩa tũthiaga tũtigakinyĩte ikũmi na rĩu nĩtũrakĩaririe na tũrakĩruta ũkanyani karĩa mũndũ enako na nĩtũrahotire gũkinyia magana manana tũrĩa athuri acio ũguo bakĩago kũigua athuri acio nĩ arata kĩao matongoretio ndagĩte ndagametaga na nĩmwakamenya kwĩna restriction ndĩrakiuga ndĩrenda thukuru moke twarĩria akwa ona ngari imwe ndĩrabangara mwena-inĩ tũtirenda gũkĩona gakĩrĩkia bakũria tũraria wa thukuru ona ndingĩaga ikombe-inĩ wakĩago wakĩrĩkia gĩthomo no ũkĩothire tondũ tikaingĩ ũkĩgĩkorwo na atumia erĩ no mũndũ ũratũkũrĩri wa mũndũ koguo ndokta ũrĩa agĩtũtongoria na gũciarĩa mũndũ rĩa gũtũmĩire mbeca icio iria tũranĩgwo nyina wa gĩtaũ 500 nĩguo kũndutire bara icio ngĩna kũrũma ũguo mwana ingĩaria ũhoro wa mwana mũndũ agĩkũragĩragira maũndũ maingĩ na ũrĩa mũndũ angĩka kĩndũ gwĩkaga rĩu ona mwana igũrũ kwĩhe kũmũrĩka mũtino gwĩke ũndũ wothe tondũ mũndũ tangĩratara mũndũ agĩkorwo maratara acoka kũria njĩti woguo mũirĩtu ũcio tũtirĩ tũtũngamũiga kana tũmũngerera kana tũmũgeithie na generation ĩrĩa ĩkuo ona mĩrimũ ĩno nĩkĩo ĩngĩgĩũka ĩkuo na nĩkĩo maica marĩa tũrĩ tondũ tũgetĩkĩra maũndũ marĩa moka ma thĩ no bata nĩ kũmũgeithia na wa kaina tĩri mũndũ ũngĩ koguo wĩyũmĩrĩrie na twarĩkia ũkĩmĩũra wega Mwathani agocwo thengiũ mũno ithe wa gĩtaũ Ndachima nĩ tondũ wa kũrũgama na mĩtĩ ciao nĩ maroigire na maratũririkania wega atĩ nĩ mũtumia wa ndigwa na maroiga atĩ ndũmonaga nĩ tondũ nĩ ũĩ atĩ matingĩhota gũcerera gwaku oro ũguo nĩ ũĩ mũno mamu no nĩ maroigire atĩ menawe na ũmamenyithie ũrĩa ũngĩmahota gwĩka na nĩ meharĩirie gwĩka. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ tũrĩ na nyina wa Wairimu ũrĩa ũkoretwo nake arĩ guoko gwake kwa ũrĩo nyina wa Wairimu thengiũ mũno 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 nĩ tondũ nĩwe ũndongoretie mwena Aunty Kariuki nyina wa Kariuki thengiũ mũno nĩ kũnyita mbaru ona kũnenagĩrĩria thengiũ mũno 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 nĩ wĩra mũritũ mũrutĩte ndingĩriganĩrwo nĩ Purity Ngai agwĩke wega akũrathime nĩ tondũ wa wĩra mũritũ ũrĩa ũrutĩte ona gũtũnyitithania Ngai witũ arotũra kuonekanĩire thengiũ mũno mũno makĩria nĩ kũruta wĩra wa Mwathani nĩ tondũ ũcio no ũtungata na tũtingiuma haha tũtoigĩte ũguo. Nĩ tũrĩ na Evangelist Felicitas
Ngai witũ atũre akũmũrĩkĩire kũrĩa kũrathimĩte nĩ tondũ wĩkĩmũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ngai witũ atuĩke wa gũkuonekanĩra nĩ gũtũnyita o ũrĩa mũndũ akana, wĩ mũtumia wĩ understanding, wĩ mũtumia mũũgĩ. Ngai witũ akirĩrĩrie na gũkuonereria ũkĩruta wĩra ũyũ wa Mwathani, na nĩnjoketie ngatho mũno mũno ona nĩ tondũ wa kanitha. Pastor Kizulu, thank you mũno makĩria ona nĩ gũtũhe platform ĩno, nĩ tondũ tũtingĩrahotire gwĩka ũguo tũtarĩ na raini ĩno ya Gĩkũyũ ya mahoya. Thank you mũno, Ngai amũrathime. Pastor witũ Beth, nĩ wega mũno ndungata ya Ngai, nĩ tondũ nawe wĩkĩonereria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩtũkũĩ, nĩtuonete wĩra waku, nĩtuonete kwĩrutĩra gwaku. Onawe Ngai akũrathime mũno, akuongerere matukũ, o inyuothe Ngai witũ amũinĩkĩre nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũrĩa mũrutaga wa gũtũnyitĩrĩra. Ndũrĩ watĩra gũkũ gwakwa, ndũrĩ watĩra ũndũ-inĩ ona wĩgiĩ maũndũ maitũ. Ngai witũ amwĩke wega mũno mũno makĩria nĩga Pastor Kizulu nĩ kũrũgama ithenya-inĩ. Naguo arĩa othe mokĩte muoe mweke ũyũ, nĩndoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ maũndũ mega marĩa mwĩkĩte. Na ndĩraririkana ũhoro ũyũ, nĩndĩraririkanaga mũtumia ũmwe wa itũũra rĩa Jeriko wekire gĩko gĩaga. Mũtumia ũcio etagwo Rahab, na ona ndarĩ na maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩenda ma mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩtũiguaga ona mawĩra marĩa arutaga, no Ngai witũ nĩamũrekeire nĩ tondũ wa gĩko gĩake. Nĩathire akĩhonokia ndungata cia Ngai, na reke ngĩmwĩre ndungata cia Ngai, maũndũ maingĩ nĩmatũthomithagia. Maya nĩmanyonagia ũhoro wa kũrũgama na ndungata ya Ngai. Ũngĩkanarũgama na ndungata ya Ngai ndũkora, maũndũ maku nĩkũgacĩra magagũkĩraga, tũtimenyaga kũrĩ irathimo ciumaga. Mũtumia ũyũ agĩtuĩka wa gwĩka gĩko kĩega, agĩtuĩka hau kwĩ ndungata cia Ngai, na rĩrĩa ona ũgwati wokire itũũra rĩu rĩgĩtua andũ magĩtua kũũragwo, nĩ mũĩ mũtumia ũyũ ndoragirwo, na reke ngĩmwĩre atĩ ahonokire na andũ aciothe. Brothers ciake na sisters ciake othe itũũra rĩu makioragirwo. Reke ngĩmwĩre gwĩka wega hĩndĩ ciothe kũrĩ Ngai, gwĩka wega kũrĩ Ngai, your kindness, kũheana kũrĩa mũheanĩte makĩria ihinda rĩrĩ ona kũhana ũguo tũrakĩoga tũkorania atĩrĩrĩ, ĩno tũgũtũma messages nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana, no Mwathani aratũringĩrĩria akĩra atĩrĩrĩ, nĩwe mũheani wa indo ciothe, o kĩrĩa twĩnakĩo tũnyite nĩgetha rĩrĩ wĩra ũrutĩke. Tondũ rĩrĩ wĩra ũcio ndũkwaga kũrutĩka, maroya marĩ o wĩra-inĩ, ona majaji marĩ o wĩra-inĩ, na wĩra ũyũ rĩ no ũkũrutwo. Ona ngari no ikũhaica, mamu rĩ no egũthiĩ, ngari no egwĩkĩra maguta na no egũthiĩ. Rĩu maũndũ maya mothe Mwathani nĩamoĩ, na nĩkĩo tũtikwĩrira o kĩrĩa mwĩnakĩo, oyai thimũ cianyu na nĩgetha tũikie iheo kĩrĩa mũndũ enakĩo, na mbeo ndamũhe nĩngũcũngĩra gĩkĩ. Na twaima hau nĩtũĩ kwĩ andũ angĩ matarĩ na kasa, na mũndũ ũtarĩ na kasa no ere mũndũ ũngĩ amũikĩrie, na angĩkorwo ona hihi nĩ ceki no wandĩke ceki, wandĩkĩre mwena wa maitha, mũhũrĩre thimũ nĩegũkwĩra ũrĩa ũkwandĩka, nĩ tondũ namba yake tũrĩ nayo. Otherwise Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime amũtongorie. Na niĩ mũtongoragia, rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Wanjohi wa Warĩnge Cuma, na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩonyendete na ngugaga atĩ anyendire itanamwenda, na nĩkĩo kũmũtũrĩra ngĩmenyaga wega atĩ ona niĩ nĩ tondũ wa kũnyenda
nĩarĩthiaga ona atĩ hatũraga hatĩkainĩ na nĩngamuona ona mahinda rũciũ makũngĩrĩria. Koguo mũige atĩ nĩtũkenete na nĩtwarĩkanĩra na twaida ona ithuĩ noguo tũkuga ta nyũmba ya Ngai. Nyina wa Wamaitha ndũkae gũkira ona kũhana oro ũguo twĩre na tũkwenda kũmenya harĩa ndeto ĩno ĩkinyĩte, nĩgetha rĩrĩ athuri acu nĩmaranjĩrire ndĩmatwarĩre ũhoro na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũngĩteithĩrĩria. Koguo Ngai witũ amũrathime Mũmbi, nĩtũmwendete mũno, Ngai witũ amwĩke wega. Namba ĩyo ũmũhete nĩ 443 946 6129. Ngai witũ amwĩke wega. Na nĩtũgũthiĩ kũina o kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrĩa rugaga ndĩmwĩtia ona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha twĩte pastor na nĩgetha atũhoere. Rwĩmbo rũrĩa rũinagwo ndĩmwĩtia ona wanyona Ithe witũ wa igũrũ. Ndĩmwĩtia ona wanyona Pastor Cynthia agĩkĩra *6 arĩa othe mekwĩkĩrĩte thimũ cia oni no mũmute tondũ wa inegene rĩrĩa rĩrakorwo in the background. Mũmute thimũ cianyu mũhutie rĩngĩ *6
o mundu wagwo kwa akihutia star 6 yake akihingura no uria tu uraria ngai murathime. Pastor Sylvia, ekira star 6 nigetha tukuigue. Ekira star 6 Pastor Sylvia tukuigue. Unajigua. Kwa kujigua. Okay, mwana nikoje kwa Kristo wako hiyo. Amen. Nikwenda wadamu kwanza na kitoko. Kuri andu mateye kuigua no warie. Ego kumweka tondera gũthoma kiugo na gĩthũngũ. Psalm 46, I want to read verse 1 up to verse 3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. So its waters roar and be troubled, so the mountains shake with its swelling. Yet encourage family that God is your refuge and your strength, and a very present help in the time of trouble. That our children are a heritage from the Lord. And so we are declaring that we are declaring that mwana ono wewitu ekorida. Then you are already good Jesu Kristo. Kai omereye oroshia nyu amuhenya mahitaine maya. Then you are already Jesu Kristo. Man, you just I say one prayer, just one prayer. Can I say a prayer, ma'am? Mtawake wogona jite mnagezi kulipa ushokeria gado. Kwa ushokeria gado, Papa wito origoro nyodo was this one that we have come to encourage. I pray for strength over them in the mighty name of Jesus Christ. We pray that every chain shall be broken by the power that is there in the name of Jesus Christ and by the blood of Jesus Christ. We are calling for salvation to come forth and shine as a light in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Lord, may you be their refuge and their ever-present help in time of all their troubles, I pray. In the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. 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 Baby, so afraid, Pastor Sylvia, estoy borutaga wakiana na estoy kuonyeshwa ya mwanao yetu kuongeleze na estoy baby, so kumhoshia kuma kwenye iliyo na kwenye ya muru na yewote kona kawa konoka mtoto ona manu wao ni arugamite na wĩtĩkio atĩ mwana ũcio no ekugarũrũka na ihinda ahekinya kwĩrira na nĩerirĩte na nĩtũĩ atĩ Ngai nĩ arutĩte wĩra wake. Koguo thengiũ mũno Pastor nĩ tondũ wa kũrũgama na ciana. Ngai witũ akũrathime ona mĩciĩ ĩrĩa ũrũgamĩte nayo. Ngai akuonekanĩre na akũrathime. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ nguoya mweke nĩndacokeria nake Pastor na tũririkane tũũkire kwa nyina wa maitha ũnyue tũmaĩ ũrĩe kĩrĩa ũkũrĩa na Ngai witũ akũrathime nĩ tondũ nĩtũĩ nĩatũhete icio ciothe. Mamu nĩ mũrugi mũno, nĩ mũrugi na nĩtũĩ atĩ ũmũthĩ nĩtwarĩa irio iria tũkwendaga cia kĩroho. Ngai witũ amũrathime mũno. Irikanai gũikia cash app number nĩ 443 946 6129. Ngai witũ atũre amũrathimĩte na atũre amũtongoretie nĩ tondũ wa kũmwenda nake nĩ amwendete. Pastor ndagũcokeria ũtũrĩkĩrie Ngai witũ akũrathime onawe mũno makĩria
Thank you. Mwana kwa tuzikireya. Niko tuhema hitamakyo. Neswe nado. Ona mami state, I mean, my director, ona state, ona luce, ite makura, kaya kura vine, eko mwana wa sesta, kaya vitu awita vega nare me Pennsylvania, kaya vitu amradine. Amen. Amen. Ngai witũ arogocwo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nyina wa gĩtaũ Ngai arokũrathima ona nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona gũcemania ona gũkusanya andũ ũgatũma moke na nĩgetha twarĩrie tũteithie Mrs. Kĩagu ona tũcoke gwĩtĩka mbu mahinda marĩa twĩ bũrũri ũyũ nĩndĩmũririkanagia maingĩ twĩ bũrũri wa kũraya na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanagĩra hamwe tondũ twĩ bũrũri wa kũraya na nĩkĩo ona nĩkũhoya na ũrĩa ũngĩkorwo nĩakĩraingĩrire tene twakũhoya we ũngĩigua ta tũcereirwo ũtũkirĩrĩrie nĩtũkũrĩkia ndagĩka oro rĩu. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwe wataithirie Isiraeli matũire mengombo bũrũri ũcio ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo arĩ Mũisiraeli werũ-inĩ gũkĩgĩa na ng'aragu ya mũthemba na ndĩarĩ nguo kana ya irio yarĩ ng'aragu ĩrĩa ya ndũire ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo gĩtũmi gĩa Isiraeli gũtawo nĩ tondũ nĩmarĩire indo irĩ thau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩũndũ wa kwĩhia maathani make ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa amwe manarehe ng'aragu magatũmoririkane mĩciri kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo. Mwathani nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha gũkwĩra nĩ wega we ũnyitĩrĩire matu marĩa mairũ nĩ wega Ngai we ũnyitĩrĩire irĩma iria ndaya mũno Ngai nĩwe wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ ũkĩũmba mĩkuru na ũkĩũmba irĩma ndaihu kũrĩa wombire kũrĩ irĩma gũtirĩ mũndũ ũngĩiganania kũrĩa kwĩ mĩkuru gũtirĩ mũndũ ũngĩrũnga harĩa werire maĩ makinyaga hau noho makinyaga ona gũtirĩ hĩndĩ mangĩkĩra mũhaka nĩkĩo twagũcokeria ngatho tũkĩmenya wĩ Ngai mũnene nĩkĩo twagũcokeria ngatho tũkĩmenya wĩ Ngai ũtahotagwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wa muoyo rĩ wĩnonania ũcio wothe rĩ nĩũtwĩtĩkĩrĩtie gwĩtwo ciana ciaku wĩnonania ũcio wothe rĩ nĩũtwĩtĩkĩrĩtie tũgũthaithage Mwathani na mũithaithanĩre wa mũndũ arĩ mũhuro wa riũa no gatũigua Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra kuma rĩrĩa tũingĩrire raini-inĩ ĩno Mwathani rĩ nĩwe ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai nĩwĩkĩte maũndũ manene Ngai wakwa nĩndagũcokeria ngatho Baba nĩ mũndũ wothe Ngai witũ ũrogire raini-inĩ ĩno Mwathani nĩ athuri acio maracemanĩtie nĩndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe wĩtĩkĩte nyina wa mũmbi ngumo no gũcira ũgũcokerera ũrokĩmarathima Ngai wakwa mũndũ wothe ũheanĩte Ngai wakwa mbeca ciake Ngai wakwa mũndũ ũturĩtie marua agagwĩta Jehova kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai atĩ nao arĩa magakundania maĩ nao nĩ magakundio Ngai wakwa mahinda-inĩ maya ũrogĩtuĩka wa kũmarathima o mũndũ na njiarwa ciake Mwathani nyina wa gĩtaũ ona mũciĩ wake Mwathani ũhoro wa gũthondekania
gũkũria ndeto ici Ngai ũroke mũrathima na irathimo ciumĩte matu-inĩ ũroke mũhatĩka kũrĩa angĩkorwo hatĩte Ngai kũrĩa ngangĩremetwo nĩ gwĩthondekera Ngai ũroke hau kana nĩgetha mũthondekere Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa nyina wa mũmbi Mwathani ũrĩa mũnyitĩrĩire Ngai wakwa Mwathani mũtumia ũyũ anerutĩra mũtumia ũyũ nyũmba yaku nĩerutĩire mũtumia ũyũ nĩekaga maũndũ marĩa magũkenagia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa o ta ũrĩa tũrokire hĩndĩ ĩrĩa tũrokambia kuĩte Ngai magĩũka na magoti Mũrungu mwega makĩonania marĩa Ngai wakwa tũrokambia na tuma Mwathani ithe witũ mahinda-inĩ maya nĩtwarũgamia ciĩko iria mũthamaki nyina wa mũmbi aneka na nĩ ũndũ wa ciĩko ici Ngai wakwa ũroririkana mwana wake Jehova ũroririkana mwana wake Mũrungu mwega Mwathani Ngai wakwa ihinda-inĩ rĩrĩ mũmbi guo wa maithe moko-inĩ maku Ngai nĩ ũramuona maitho maku nĩ maramuona Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarona Jehova na ũtukũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩtwatũma kiugo gĩaku Ngai ũraya na gũkuhĩ harĩ we nĩ ũndũ ũmwe Ngai nĩtwatũma kiugo gĩaku Jese Mwathani o hau arĩ Ngai wakwa nĩtwamũigĩrĩra moko na ũndũ wa gwĩtĩkia na nĩtwandikĩrĩra kuorithio gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwandikĩrĩra atĩrĩrĩ Ngai igoti-inĩ rĩa matu-inĩ Mwathani-rĩ tũtingĩrũgama tuge nĩekĩte wega Ngai igoti-inĩ rĩa matu-inĩ Baba-rĩ gũtirĩ kĩhato tũngĩrũgamia hĩndĩ igoti-inĩ rĩa matu-inĩ Jehova nĩtwarũgamia thakame yaku Ngai nĩtwarũgamia thakame yaku Mwathani ĩrĩa ĩna hinya mũthamaki wa kũmomorania ona gũtharũria ona gũcoka gwaka na kũhanda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Mwathani ndaneana rũya moko-inĩ maku Ngai rũya ũrĩa wĩnake mũthamaki wa muoyo ndamũhoera ũũgĩ umĩte matu-inĩ Ngai wakwa ndamũhoera ũkũrani wa maũndũ ndamũhoera ũmenyo Ngai wakwa atĩ rĩrĩa rĩrũgama Ngai wakwa arĩa kĩhoto kĩhotane ndamũtua karamu ka mwandĩki mũũgĩ Ngai ũrĩa ũngĩandĩka maũndũ matangĩrũgĩkĩka maũndũ matangĩtarĩka mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai witũ ndaria kĩgongona gĩtheru waria mũgambo ũmwe tu Ngai wa muoyo haria mũgambo ũmwe Jehova Ngai wakwa ũrĩa waririe mũthamaki rĩrĩa Petero arĩ njera nayo mĩrango ya igera ĩkĩhingũka cuma igĩtinangũka iria ciohete Petero igĩtinangũka Mwathani ũgĩcoke mumagaria njera akĩhingo Ngai nĩ hinya ũcio ndetia Baba nĩ hinya ũcio ndetia Ngai rũgama rũrĩrĩre wa maitha Ngai rũgama rũrĩrĩre mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ erĩ mangĩgetĩkanĩria ũndũ wothe Baba nĩ ũkawĩka Jehova twĩ makĩria ya andũ erĩ Ngai tũrarĩra twĩ makĩria ya andũ erĩ tũrakaya Ngai gĩũke mũthamaki wa muoyo ũkoha tũtinangie mĩsumeno ũkotinangie mĩnyororo ũkotinangie makuguri nacio kĩnji icio ciothe Ngai nĩ twacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ndahoera atumia arĩa othe mehana thuri Ngai arĩa mena ciana igĩkorwo ithiĩte njĩra iria itagĩrĩire iria igĩkorwo itwarĩrĩirwo nĩ maũndũ mathĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kiugo gĩaku Ngai wakwa ta ndungata yaku nĩ kũmarekereria ndamarekereria njĩra iria ciothe mahingĩrĩtwo nĩ ngoma kakuni-inĩ ciothe mahingĩrĩtwo nĩ ngoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkomandi ndakomandi njĩra icio ihingũke ndakomandi mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu and I declare atĩ ciana citũ ina wĩyathi ciana citũ irĩ huru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani maũndũ mothe twamatiganĩria harĩ we Ngai tukiuga atĩrĩrĩ Mwathani nĩwe gũtũrĩithia na nĩwe gũtũmenyerera harĩ ũndũ ũmwe Ngai ndandikĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe Jehova wĩneanĩte ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ũkuonwo nĩ mĩrimũ ya korona ndoiga gwitũ tũtikũrĩra Ngai rĩrĩa Isiraeli kũrarĩra rĩrĩa Mĩthiri kũrarĩragwo nĩ andũ a Mĩthiri kwa mbarĩ ya Gosheni kwarĩ mĩtheko kwa Gosheni kwarĩ mĩtheko kwa mbarĩ ya Isiraeli nĩ mathekaga nake ndikĩrĩra tũtikũrĩra Mwathani tũtikũrĩra Jehova hĩndĩ nĩ ũgũtũgitĩra na ũgitĩri waku wa magegania nĩ twacokia ngatho nĩ twakũrathima Ngai nĩ twoiga nĩ wega Jehova kuma na ũgocirwo gũcokerera nĩ ũndũ Ngai wakwa nĩ weka maũndũ ma kũgegania Ngai witũ namo maũndũ marĩa mothe marĩkĩka no tũgacoka raini-inĩ ĩno Mwathani kana no tũgacemania Jehova tũkwĩre nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrogocwo nĩ ũndũ twahoya na twĩtĩkia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho
Amen. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwarĩria gĩthithi gĩake, mũkiumagara na mũgĩcoka. Ngai witũ aromuonekanĩra na aromũrathima, nacio nyũmba cianyu igatuĩka cia gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Bye. Amen.